Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga nĩ tondu wa kwaranĩria nawe tondu kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondu rĩrĩ communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Excellent Homes and Properties nĩguo tũtongoretie harĩ wendia wa broti na harĩa tũkũrehire mũgũnda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 100 rĩa 50. Deposit nĩ ciringi 50,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithanĩria. Oho mena mĩgũnda mwena wa KBC Mala na thogora wa ciringi 400,000. Deposit nĩ ciringi 100 rĩa 50 icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Excellent Homes and Properties ĩna ready title deed, mai, thitima na ũgitĩri nĩ tosha. Mĩgũnda ĩno ĩna tĩri mwega wa kũrĩma o hamwe na gwaka. Wohoro makĩria hũra thimũ namba 0727898861 kana 0725066976 kana macerero ofici-inĩ ciao mwena wa Ruiru Town, nyũmba ya Sunfred Business Center, gorofa ya mbere, room namba 110 kũringania na bengi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Nenda kugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ari mandingi njega rucini rwa umuthi twaheo ni Jehova Ngai we mwene atwitikiria thini wa kiumia kieru nigetha tugomane nie nawe nigetha twanjaniririe wega thini wa tabarira ya riri mweru otore ukiuwi ni ukaga na face njeru na igoka na maundu meru nigetha tugakorwo tukimenya kiria giatumire maruo mamwe matumirire miturire-ini na tugakorwo tukimenya uria tungimahonia na aria mahonete na magatwira mahona guthiaga atena nikimekaga nigetha uhonio ukorwo ugikinya ngoro-ini ciao. Ni njitagwo Ciku wa Kamitha ritwa ndinacenjia na weekend no ikwando mathia mahanjam magoka magacenjia maritwa ni ndinacenjia ria kwa no Ciku wa Kamitha ngakwira karibu sana unyite andu eri atatu ugeni nigetha tuko tukiambiriria tabarira ya muthenya wa umuthi na otore ukiuwi ni twambaga kuhe Jehova Ngai kanya gagukorwo tukimunyita ugeni nigetha akorwo ari mugeni wa gitio na akorwo ari muira na mwaririria wa uhoro uyu nigetha face yo kanjeru ya riri mweru igacenjia miturire ya andu aingi na ikanina maruo. Ndikirinde nyika ndina mugeni mundu ugwitwo Damshe mwari wa Ndungu eguko na ni gwitwira maritwa make mothe etagwo ate tondu Damshe ni ria usani na no wega uthi na mbere na gutag na gwita andu ingi otoria kwahoteka nigetha twanjaniririe wega thiini wa broadcasting no rekei tuhoe nigetha twambiririe muthenya wa umuthi. Jehova Ngai ni ndagutia muno we uturaga mindi na mindi Ngai we utagarurukaga no tacenjagia ni ndakwambararia muno ni thengio Ngai ithe witũ wa igũrũ ni ũndũ wa tha na ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagũthathaia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũkorwo na mũthenya ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Monday tuona tũtarĩ twamĩona rĩngĩ na thĩinĩ wa failo yaku njerũ watũhingũrĩra wiki ĩngĩ njerũ tũtarĩ twamĩona. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thayũ wega waku na utugi waku uri ukinyagiriria andu aria wendete ona ciothe ciaku mwathani itukinyirire thiini wa wiki ino twambiriria ithe witu ndaneana Sky Cable TV Kenya moko-ini maku nigetha ukorwo uri muriithi mwega. Tabarira iria cionje twanjiriria muthenya wa umuthi yambiririo ni tabarira ya riri mweru nginya tabarira iria ingi iguka thutha uyu wiki ino yothe Ngai ni ndaguthaitha Jehova utuiguire tha na ukorwo uri mututaithia thiini wa Sky Cable TV Kenya mwathani uhoro uyu wa ndeto ino uri moko-ini maku rucini rwa umuthi witukira Damshe mwari wa Ndungu muthamaki wa thayu oka kwariria ngoro inamite itoi no ingiariria oka kwariria ngoro itoi ingirutia nako kana igere nako oka kwariria ngoro ina ruo no ndui iki atia mwathani
wathani awane ndaguthaitha Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha nĩgetha ndeto iria tũkwaria haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ituĩke kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ikorwo igĩteithia andũ aingĩ mũthamaki ũrĩ tha arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ũmahonie Jehova arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Riri Mwerũ nĩ ndagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũcenjeria andũ arĩa meritũhĩirwo nĩ mĩtũrĩre ũcenjie mĩtũrĩre yao ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo oya ithenya rĩaku nĩ twakũnengera Jehova Ngai nĩ tondũ gũkorwo gwaku nĩ kwa mwanya mũno thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo twenyihirie thamaki waku na twaũtĩa twetĩkia atĩ nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya rĩu ningĩ ndacokia ngatho amen amen and amen mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya reke tuge amen amen tondũ ndĩmwĩraga amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe Jehova Ngai anoya ithenya maũndũ mothe nĩ manacenjia na managĩrĩra aĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũ like page itũ ya Sky Cable TV Kenya na ũthiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya nigetha ukorwo ugitukinyirira na njira njega o ta uria kwahoteka na no wega uthie na mbere kundaithia go tag andu nigetha makorwo magiuka nigetha tuko tukiaraniria na mwari wa ndungu good morning ndakena ni gukuona ringi uku wa Sky Cable TV Kenya ngakwira karibu sana twirigaine of ni Monday twirigaine o Monday ni wiki na ni ayuha muno ya tengera ndona tari Friday ndona tari kuhoya yathi henya muno na Ngai akiri o mwega na ni ndakena ni gukuona geithia mwiroreri na utwire o ringi tondu hihi kuri aria twariganirwo utwire maritwa maku mothe witagwo atia. Thank you. Yes. Mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni njitagwo Damaris Wanjiku kana mwari wa ndungu no usanii ni andu manjui ndamse mwari wa ndungu ugo so niwe baba na ngira mukenu ni gukorwo umuthi menya wega ni njukire Riri ni Mwerũ. Yes. Otorio nawe na Riri Mwerũ na Riri Mwerũ na muikare hau mwetereire ni tondu ni horo munene huko umuthi. Yes. Ni njona Ngai no agwika maundu mega we uritwo ni hinya we wanakorwo ukirituhirwo ni maundu Ngai ni agwika maundu mega iguru ria muturire waku. Amen. Nikio ndi haha getho menye uguo urenda kumenya makiria na no ukumenya. Amen. Mwari wa ndungu twari haha tukihura nyimbo ciaku muno na ngiamba gukuria niki giatumite ukorwo wi mukurino ka wari mukurino tondu nie wokire utari kiremba na no nyero tuhutirie tu akapera ya rwimbo rwaku ruria rwoinite ria mbere wi mukurino nigetha kuma hau tucokeru tutaririe niki turenda kwaria horo wake umuthi. Ndakoinira rwimbo rugaga tiga Jehova ri mwena wakwa hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa iranjũkĩrĩire tiga Jehova ũrĩa ndũĩrĩire thũ ciakwa cingĩameririe ndĩ muoyo metagĩrĩra kuona niĩ ngĩthira metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka no makerorera niĩ ngĩrirũka tondu mundu eriria rina hinya. Amen. Amen. Rumaro nyimwiria Dams mwari wa ndungu ainite mukurino na ngoka ungitengera thiini wa YouTube channel ni ugukora ndi mukurino no ruo muthi ndina mundu na thiini wa tabare ya Riri Mwerũ ndrenda tumenye atiri gitumi kia hindi ainaga mukurino kana gitumi kiria gitumite umuthi wakorwo we mundu agitia gukorwo we mukurino ri what happened ndike gwathire na mbere no mbere ndaya reke nyambe ndambure andu maiganona aria maingirite mitambo-ini nigetha njuke riu tutaririe uhoro uyu wega tunyitane wega twina mundu ugwitwo mwari wa ndungu mundu ugwitwo Maina wa Nyeri. Maina wa Nyeri mani ungenagia bio niwe wingirire guku atengerete muno araiga I'm watching you from Nyeri. Asante sana Maina wa Nyeri. Mundu gwetwo Vigibu asante sana my dear ndakena ni gukuona. Mundu gwetwo Maina wa Nyeri urakiuga we tuned in geithiria andu a Nyeri muno. Mundu gwetwo Anthony Ayuba this is my brother all the way from UK. I salute you brother, thank you for coming. Mundu gwetwo Maina wa Nyeri pamoja sana Nyeri. DJ Pati asante sana. Mundu gwetwo Vigibu thank you. Titus Ilongo urakija you are watching from Githurai 45 asante twi hamwe muno Githurai thank you. Mundu gwetwo Mbogua wa Karanja we niwe wandeheire Dams thank you muno mundu ogwetwo DJ Pati gakiona akinjitira moro wa Embakasi Riz Macha Magi Chemuka na Margaret wa Ngari
Mundu ugwitwo Mbugua gakiona akinjira wi thiini, mundu ugwitwo Rose Praiser gakiona akinjira Edan sana, mundu ugwitwo Mbugua muri athaka muno thengio, mundu ugwitwo Damshe thengio muno nake no arakiruta wira wa gugita andu akirio guku. DJ Patia akinjira Tata Monica wa Gitengere, kuja tujue hii maneno ya kiremba ida ino menda guthikiririo mundu ahoreire na ikondo nyuite gacai unyue to hihi waya kuringika. Mbugua Karanja iga atiri murata ucio wakwa Ciku ndiretikia niwe. Mbugua kwi wina kiremba niwe thauti nirakwira niwe. Joki wa Saimo Kimana, asante sana. Mary Saiza Santa, Joki wa Saimo gakiuga ameni. Muthungu muiru wa Hudai, my brother gakiona kinjitira mundu ugwitwo Joseph Njoroge Joy, mundu ugwitwo Mabifa Chuma, Princess Barracks, Magichem Kameri wa Maitha, acio all the MCD Agoi Meli Kamau all the magitwo na mundu ugwitwo Muthungu muiru. Mabifa Chuma ndakuona ndakena gukuona muno. Vigibu Veronica Masharia mundu ugwitwo Muthungu muiru agakimwita. Mundu ugwitwo Mbugua wa Karanja ona nie ngetekia biu ucio ni ndama. Tuona na live nyone ati ne madari nakio atirere Mbugua etekia nani tondu ndi nake haha na ndingikuhenia my brother na kamera ndingikuhenia. Mundu ugwitwo SK Ng'ang'a wa Wanjiko my brother, asante sana wakijira tuned sana Shiko Kamitha gakena na gacokia gathora kijira God is good. Kennedy Mwangi asante ndakuona my brother thengio. Muthungu muiru akiuga kwani inaitwa mwari wa Ndung'u ama tumwite mwa Muthungu muiru. Muthungu muiru arenda gukuni ndona ka my brother we mundu ugwitwo Mbugua Karanja ngeithika muno ni ndimwendete thengio. Great song there Damshe niguo mundu ugwitwo SK Ng'ang'a arakwira. Adenda Edua Mwiki araiga already trending this outer Mwiki 17B my hood na hupwa wagote. Okay, wagote 6 Justin Rafael Gathesha wa Boy Jimmy Moro wa Baire Moro wa Mbakasi Gicoro wa Kahuria Njoroge Nduta Kia Karanja Judy Mines, asante sana. Edua Mwiki Katambe Kutamba outer Mwiki my hood show lead Kasonge is your design, asante sana. Mary Jimmy thengio muno. Rose Praiser asante. Edua Mwiki thengio ndathi na mbere na gukuona mundu gwitoke Nende no woka ndakuona Lady Athombe ona we wikuo yune wa Boy we guku ici ndomiriri cingihire mundu gwitwo Muthungu raiga Telefox Joy Ventures located at Remuru Road in between Rosary Mall and Two Rivers Kujeni. Anu ne kugera hau umuthi Muthungu muiru njikaraga na hau pastiro wakana hau uguo koguo umuthi ni ngugera hau daima wira tene. Kennedy Mwangi asante sana ndakuona na no wega mugithi na mbere mukinjitagira andu aingi twara kwahoteka. Reke ngo tukiaraniria riu na mwari wa Ndung'u tumenye arutire kiremba niki guku ni kwa Sky Cable TV Kenya na no wega uthi na mbere ku like go share na go subscribe thini wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya getwo Shiko wa Kamitha. Mundu gwitwo Damshi mwari wa Ndung'u gwiciria ritirio ritwa riri uroikaine ritwa riri uroikaine nginya ria ucani tene ni ririku rende oikaine tene oikaine Damaris tondu ingi ni marakina nagia makanjita Dama ndike manjitiro no ti ya ng'ombe ya mundu no we mundu wekiugaga andu ndathia kuina tondu ndarugaruga muno ugatirire ni ritwa riu Kadama ni karugaru kinjira ritwa riu ri kabagita guoko no uguo niguo andu marakinjui Damaris na Dama. Okay, na kakina ndi mukurino no thaici ngiri mundu watwikite mukurino ri which year when watwikite mukurino niki ndie kana rudo kiambiriria kuma kuria tuke tume riu no ndenda wamberie ukite hau no twirigia twikuhiriria koguo mwiroreri ndakaume hau ira turirikire no turirikire no nginya riri no nginya tumataririe gathabari gaka na karugano gako nigetha tumenye ati tondu ndungigiukira rucini rumwe wicirie kuruta kiremba ndungiukira rucini rumwe wicirie ati ndaikara uguo ndaigua kinyamu giki ni kianogia na ni kindu turite nakio koguo no nginya tumenye gathabari gaka ri niki giatumirio kinya haha. Yes, thank you. Nie ndaciarirwo wega uria andu aria angi maciaragwo ciaro ndi kairitu ngikuro wega na ndiari mukurino kaitha ya ciaria kwa tia kurino ni kanitha wa PCA na Full Gospel
na ngiuga ũguo no akĩigua hena makanitha merĩ. Nĩ ndaigua hena kanitha igĩrĩ, yes. Koguo kamenya he Na ona hatirĩ kĩna kĩremba. hatirĩ kĩna kĩremba ona kana gĩtambaya. Na ndagĩciarwo rĩ aciarirwo mwena wa Moro gwĩtagwo Karirikania kwa Wira. Na ndagĩciarwo ndĩ ta mĩaka 3 ũguo nĩ hagĩire na separation. Na tũgĩgĩthiĩ na ũguo raigua ngĩtĩĩra gũkorwo ndĩ mwarĩ wa Ndung'u. Na harĩ ona kĩ harĩ ona karũgano. Na nĩ ndakũrire o ndĩ o mũndũ o ũguo na ngĩgĩkinyia mĩaka ĩrĩa ĩkinyagwo nĩ mũndũ. Nĩ andũ. Nĩ andũ na ndagĩkinya ihinda rĩa gwĩtuĩra matua rĩ ndagĩtuire matua ma gũkorwo ndĩ mũkũrinũ no nĩ ndĩ mũnene ũguo. Koguo watuire wĩna how many years? Kĩremba ndatua ndĩ mũgima. Ti atĩ nĩ ndagĩikara nakĩo atĩ ũguo mũno ndakĩoha ndĩ mũgima no andũ arĩa manjũĩ rĩ tondũ kũringana na wĩini nĩguo andũ mamenyire rĩ no nĩ ndakoretwo ndoha kĩremba rĩ andũ manjũĩ ndĩ mũini no andũ a mũciĩ matianjũĩ yani manjũĩ ndĩ mũkũrinũ no andũ a mũciĩ matiũĩ kana ndĩ mũkũrinũ tondũ natirĩ mũndũ nderire nĩ ndoha kĩremba waitha ona ndathire mũciĩ mami augage atĩrĩrĩ na kĩora tiga nĩ kĩremba kĩrathiĩ ta ciko wakwa haya nginya mũiganĩra no cikũĩ tiga nĩ ũndũ wa kĩremba nderire ndoha kĩremba aca rĩu ndathire ndĩna kĩremba hatikĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire kĩohe na ngĩrute. Nĩho ndĩrenda kũmenya atĩrĩ watua matua ma kuoha kĩremba nĩkĩ nĩ kwĩ mũndũ ũthiaga kanitha-inĩ wa kũrinũ hihi ũgakĩigua na nĩ ndĩrona ũrĩa maratungata Ngai meyohete itambaya nĩ wega. Kũrĩ mũndũ wĩyohaga kĩremba as in ti kĩremba biũ nĩ gĩtambaya gĩa ũtungata iremba nĩ irĩ mĩtiganĩre na mĩohere. We gĩaku wohire nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmire njohe kĩremba rĩ kĩnjuge kĩu gĩatũmire njohe no kĩo kĩratũmire ndute na nĩkĩo ndĩrenda ũtwĩre na rĩu hau nĩho ndĩrenda kũmenya mũno. Yes, gĩatũmire njohe kĩremba rĩ no kĩo kĩratũmire ndute na kũrinũ nĩ ega mũno gũtirĩ andũ ega ta kũrinũ. Kũrinũ nĩ ega ndiũkĩte haha nĩgetha ndĩmahũre kana njuge kũrinũ nĩ ũrĩ nĩkĩo ndarutire kĩremba aca. Ningĩ nĩ itua rĩa mũndũ no ta ũrĩa warerwo rĩ warerwo ũreragwo he mũndũ ũceragĩrwo kanitha wa Gathoreki akarerwo akĩonagio rũthario na kĩ no ũcio nĩguo no aneneha rĩ agetuĩra matua make o ta ũrĩa kũrinũ thaa ici mũndũ agĩaka na gakairĩtu kana gakahĩ rĩ nĩ agekagĩra gakũbia agĩkĩra gakũbia kaneneha gagatua matua mako ũguo noguo ndakinyĩrwo ihinda rĩa gũtua matua makwa na kĩrĩa gĩatũmire njohe kĩremba rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo tondũ ona ndiakirĩte ngeciria kana ngarota no ngorwo ndĩna kĩremba aca. No kĩũndũ gĩokire kĩũndũ gĩkĩ gĩkoragĩrĩra andũ makinya handũ gĩgĩtũma njohe kĩrĩa wĩragwo ndirĩaga itakuonete gĩciko-inĩ kĩu gĩtagwo wendo na ndiĩthambaga itakuonete kĩraĩ-inĩ gĩtũmire arĩ wa Ndung'u thĩ gũtũthekia gũkũ tũthire na no wega tondũ njugaga atĩrĩrĩ ta rĩu njigua ũngiuga atĩ ũngĩthira oma rĩ ikara ũrĩa maikaraga rĩu koguo nawe hihi ngwĩciria nĩmo matua marĩa wagĩtuĩte. Nĩmo matua marĩa ndatuĩte kũringana na harĩa ndarĩ rĩ harĩa ndakĩrĩ rĩ ũrĩa wagĩũkire agĩkĩona kĩrĩa rĩ ngaro ĩno niĩ no kĩona ũrĩa ngĩhana nawe ũrĩa ũhana koguo no nginya angĩkorwo nĩũrenda tũthiĩ na mbere no nginya ũhane ta niĩ no nginya ũhane ta niĩ na ngĩkĩhana take na tũgĩkĩanjĩrĩria rũgendo no ũrĩa agĩkire nĩwatũmire ngoro yakwa hinyĩrĩrĩke mũno tondũ tiguo ndatuaga tiguo ndeciragia. Reke twambe tũtherie haha koguo kuoha kĩremba gũtiarĩ mwĩto waku we ndwetĩtwo meragwo atĩ nĩ metirwo atĩ kana nĩ roho ũraririe kana tondũ ona niĩ ndathiaga hau makoragwo na manjia gũthiĩ koguo ngora mũno tondũ ndametigĩrĩte no nĩ ndakenaga makĩgoca magoca ngakuhĩrĩria no marĩkia kũgoca ũkora ngora manjia gũthingũka ngora ndieciragia no ngorwo handũ-inĩ ta harĩkũ ta hau ũguo no nĩ ndagĩkorire ndĩ thĩinĩ
Koguo nĩ wega mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya tunyitane wega tutinoka kuhura kanitha wa Akorino na tutire na bara na kanitha tondu mau nĩ matua ma mundu o toria nani Pentecost ĩrĩa ngithomaga hihakĩrĩ ũrĩa tukĩragwo kana harĩ ũrĩa twĩkaga koguo tutirahura kanitha tutirahura ndungata cia Ngai iria ciohaga iremba nĩ rugano rũrũ turenda kũmenya wega atĩrĩrĩ mwari wa ndũng'ũ tondu niĩ ndanaigua atĩ roho mũraika mũna nĩ aria wohe kĩremba gĩtune roho mũraika mũna nĩ aria wohe kĩa white koguo kĩa wa ndũng'ũ twambe tũnyitane ti Ngai watũmanĩte ti roho warĩtie na ti mũraika nĩ baby nĩ wendo nĩ ĩrĩa ya thaburia ĩno niona ngĩruga ingĩkuona ũtarĩ o ngima ndĩngĩhĩa na ngĩrĩu rĩa gĩkĩrwo kĩremba rĩ ũtarĩ rĩ ndingĩkũhikia ka tũtingĩgĩa ndũgũ that was the case ngwendaga kwamba gũclarify tũtigakĩhũre kanitha wa Ngai tũhũrwo kanitha nĩ mwega mũno na nĩ mwega na nĩ ndĩmendete nĩega no kũringana na rĩu ũguo ũgakinyĩrĩra handũ kona ai agatiguo we haruo na ti pastor no ũmwe wa Gĩkũrinũ wa kwĩrĩte aca nĩ mbĩ rĩu no ndĩrenda tũtherie nginya nĩ wahe point ĩmwe njega mũno ndamba kũnyita kaũndũ hau nĩ wakĩoha ũkuoha ihinda rĩigana atĩa nĩ ndoha kĩremba kĩremba nĩ ndaikara nakĩo o ta mĩaka 10 years na waikara na kĩremba kana nginya mbĩ nĩguo ndĩrenda tũwaria ũmũthĩ ngoro cia andũ aihone tondũ already we wĩ mũhonu nĩgetha tũteithie mũndũ ũngĩ na nĩkĩo wĩ gũkũ kũmĩrĩria mũndũ ũkinyĩte mũico sure kana mũndũ ũkinyĩte handũ agekwo kĩũndũ akaigua ndangĩhota akemena akona rĩu niĩ anga ndiagĩrĩire anga niĩ Ngai ona nĩ njũĩ ũguo nĩ ngereire kaũndũ-inĩ ta kau ũguo nĩ wakinya ũkoria Ngai wanyũmbire nĩkĩ ĩkĩrĩa gĩtũmi gĩa niĩ ngoro ndĩ muoyo karĩ kĩ nĩ tondũ wa maũndũ ndũrakĩmenya kĩrĩa kĩrĩa nĩguo mũndũ nĩ aritũhagĩrwo rĩu mũndũ ta ũcio rĩ he thaa ici ngoro yake ĩrĩ harĩa ndĩrarĩ na niwe ndĩrenda utwarĩrie tũgĩthiĩ na harĩa ũguo nĩgetha agĩe mwĩhoko wa atĩrĩrĩ Ngai nĩ okaga na ageka sure na ndũkanehoke mũndũ mũndũ wa thĩ no agũtengemania rĩhoe ũrinde gũka gũthiaga atĩ nĩ ndakĩohire kĩremba ndakĩoha kĩremba rĩ matanya marĩa ndatanyĩte tiguo gwathire tondũ ndagĩkorire handũ ngĩigua ngoro yakwa inama ngĩrigwo nĩ ndute kĩremba kana nĩ ndige tondũ kĩũndũ kĩrĩa mũndũ ũcio agwĩka warigwo Ngai egũthiaga atĩa aya tũtanakinya hau rĩ tamba ũtũthereria atĩrĩrĩ woha kĩremba rĩ nĩ kũhika ũkũhika immediately kana mũrĩ o wendo-inĩ tũrĩ o hau mũrĩ o wendo-inĩ no ndũgũkorwo wamba kũhika rĩu tũrĩ o hau agĩcoketie atĩ koguo woha nĩ wendo tu ona ndoha nĩ wendo koguo na ndũrĩ nyũmba gwake ndoha nĩ wendo rĩu nĩ ũrĩa mũndũ mũkĩendanaga ũguo rĩu twakĩendana ĩkĩnjĩra ũramenyo ona ndũmenanaga atĩ anga mũthuri waku rĩu tondũ ta tũguo nĩ tũkoragĩrĩra andũ na agĩgĩcoka agĩgĩthiĩ na athiĩ kĩũndũ kĩrĩa anjĩkire nĩ gĩatũmire ngoro yakwa iname tondũ oire mũrata wakwa ĩkĩrani ndeto oire o Mũkũrinũ ngoro yakwa ĩgĩtuba mũno hakuhĩ mũno reke twambe tũtherie niĩ nyenda ndeto ici tũgacitherie ĩmwe kwa ĩmwe nĩ woha kĩremba nĩ mwahikania kana bado araikia mũndũ ũngĩ mũrata na nĩ woha kĩremba ndĩ Mũkũrinũ already nĩ ũndũ wake ti ũndũ wa Ngai hau twambe tũnyitane ti ũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wake o rĩrĩ warĩkia kuoha na wĩna mũrata ũngĩ mũracera nake ndanakũ fulfill the promises oya mũndũ ũngĩ na nĩ mũndũ wa haha hakuhĩ mũno after how long rĩu woha kĩremba tuge a period of how many months years rĩu hĩndĩ ĩyo ndoha kĩremba ndĩrĩ o mũnini ũguo hĩndĩ yakwa nĩ karũgendo akĩmuoya akĩmũhikia we ũkĩũrĩra ngoro yakwa ĩkĩinama mũno na ĩgĩtua matua rĩu ngũikara atĩa ũgũikara ũrĩ o Mũkũrinũ tondũ nĩ ũrohire na ngĩina rĩu ndĩ o Mũkũrinũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩinĩte ngĩina ndĩ o Mũkũrinũ
na riu hagigicoka hagiuka kaundu kangi munene niguo turario muthi already we muhonu njiraga andu atiriri thaisi ndi muhonu yes pio ni njui uguo ndiraria thaisi uguo na undu ucio ni wangire nginya ngirwara akiri uguo kawaida no tari ona ithu tukigiagwo ni wendo ugakugia na wendo ni mwega mundu akiingiriria wendo-ini niguo ni wega mundu akamenyaga ni kwarathie uraingira undu-ini uhana atia na kira kiratuma wike undu ucio ri ureka undu ucio ni tondu waki tondu ni tutuaga matua kwa Saturdays twi ngoro huthu muno mundu angikwira ati ndararia na ndaria toro ndionaga madakira nyona agibica giaku ngahahuka ati dia ngeta mamire tori yaku waigua ngo ndiona tora ati ni gubabiru karimbo karia ndetaga nyamu cia githaka mwendwa ritwa riaku muka put into practice why ono tena guthutha muno na ugakiona ni wangikorwo mundu ucio na ndamenyete kira twitaga Ladies maita maingĩ rĩ ũngĩrwo ũndũ rĩ ũtuaga ũguo nĩguo twĩtĩkagia biũ ũguo nĩguo angĩkorwo mũndũ ũcio anjĩragwo rĩ ũkamwĩra nĩ mona nĩ ngwendete na ndũrauga na kwĩyugithia aca ugaga ngoro yaku no ũmenye Biblia ciĩtaga irimũ koguo kĩrimũ no gũgathe na ũtindi ũkiumĩte thutha ũgĩgĩitaga rũtaĩ that is biblical rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo na ngĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ũndũ wa mbere niĩ ona nĩ hĩndĩ njaragia tene ndiaragia kũringana na background karĩa ndĩrakwĩra ndakũrĩa kuma ndĩ mwana ndiaragia ndarĩ mũkiri rĩu kaũndũ gothe ona ũngĩanjĩkire no gũtulia no gũkira ũndũ ũcio ũkandena thĩinĩ na ngĩrwara mũno ndarwara rĩ ngĩrwara ikĩndwara mũno no tondu wa gukira undu ucio na ngĩgĩikara ngĩina ngĩona ngoro yakwa nĩ irahona na kĩronda gĩkĩhona gĩũka nginya 2015 2016 rĩ ningĩ ndĩ o kũu ũguo rĩ ũkĩona ũngĩ mũgũri angana warĩ na kĩonero ũrĩa rĩu nĩahikania na nĩmathiĩ rĩu hau nĩ tweherera na mũciĩ nĩ ũtũraga nĩ ndakorwo nakĩo rĩu na ũhoro wa mũciĩ ndiendaga kũmenya mũno tondũ ndiendaga kũririkana andũ wena kĩronda ona wahona kĩrema no ũiguaga kana kĩrema wakĩona nĩ ũririkanaga ndiendaga kwaria mũno na ndakĩona mũndũ ũngĩ kũrinũ ndĩokuga kũrinũ-inĩ na twakĩonana nake rĩ ningĩ twanjia karũgendo karĩa gakoragwo keho gakũchipu twakĩambĩrĩria twagĩthiĩ ningĩ onake rĩ anjĩka anjĩka kĩũndũ nake nĩ kuona rĩu nĩwamenya rĩu rĩngĩ he rĩtwa rĩngĩ rĩhũthagĩrwo ha aini ngamũinia ngakĩanga kĩũguo nake athiĩ rĩu hau nĩho ngoro yakwa yatubĩra mũno piũ yatuba na ndaigua aca rĩu nĩ ndakinya mũico na itekũmenya no tondũ wa gũkira itekũmenya ndagĩa mũrimũ ndarwara piũ nĩ kwaga gwĩtĩkĩra na kwaga kuona ũndũ ũcio ũragwĩkĩra nĩ tondũ wa kĩ rĩu ndakĩrĩ na alcasi nĩcio ciangia mũno rĩu ndanyitwo nĩ depression ndiremenya rĩu njikarĩte ũguo ndaigua gũikara ndĩ iki nĩ mũhikanĩtie ũyũ nake kana mũrĩ o courtship-inĩ tambo nyitĩrĩre hau mwĩ ngoro cia cuma mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya thengio mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya tũthiĩte na mbere wega kũnyitanĩra na shabiki witũ mũndũ gwĩtwo Damshe mwarĩ wa Ndung'u arĩ Mokorino akĩruta kĩremba na rũgano rũu na thabarĩ ũrĩa athiĩte na mbere gũtũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire akorwo agĩkinya nĩ hau angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakĩingĩra mĩtambo-inĩ na no wega remember sharing is caring thiĩ na mbere na gũshare na gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wa muoyo nĩ egũthiĩ na mbere na gũkũrathima nenda ngoro ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna tondũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ mũno na rũgano rũrũ nĩ rũraihu na no ngĩhoka Ngai atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrũigua na kũrũmenya wega mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ mũirũ wa Hudai asante sana ndathiĩ na mbere gũkuona o rĩngĩ ngakĩona ũrakĩnjĩtĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka Ngai akũrathime mũno mũthũngũ mũirũ araiga niko ndani watching nikiwa Limuru Road in between Roslyn Mall and Two Rivers Mall selling Mazera styles and Masai
kiondo plus handbags at Flex Joy Ventures. Asante sana mundu ogwetwo Damshe mwari wa Ndungu thengio muno akiri guku na mundu ogwetwo Kennedy Mwangi Rospraiser weko Rospraiser eguku Shiko Simon Dono nae ni uthite na mbere na gutwirorera Ngai amurathime muno inyuothe muthiete na mbere na gutwirora na ikone hindi uraingira thini wa broadcast ino tafadhali twandikire ndumiriri na nigetha tukorwo tukinyitana nawe wega mundu gwetwo Yune Wambui ni ndakuona kairetu thengio muno Mwairo wa Embakasi ngona njetia Grace Muihaki na Grace wa Thamaki asante sana mundu gwetwo Muthungu akiuga ati yani unateseka na mtu haja kuoa hata nyinyi warembo huwa mnacheza oyo ngimwira atia ithaka wa matunda mirera ni aretwo na mundu gwitwo Mwaura wa Embakasi na ni thengio muno mundu gwitwo Yune Wambui yake no akita Mary of Grace Muthoni ni moke mitambo-ini Rahabu Mobimbo gwa thengio ona we mitambo-ini ngono akita Rucia Mware wa Nginyi na Royce Moya asanteni sana Yune Wambui Princess Chicks asante sana na ikone hindi uraingira tafadhali broadcast ino ria mbere gwa Sky Cable TV Kenya ririkana ku like na go subscribe thini wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya ni tuthie na mbere ati riu ningi no wakinya handu o nake ni ekota uria guguthia atia riu ni tabari wa Ndungu ndi hau ndatukanirwo ma stress ni manyikihira ni ndaga mundu wa gucia nake tondu riu urarigwo no guthi wambiririe kwira mundu na nduhikitio already bado no tori ongi urarigwo riu kai andu mambagiririe riu no ingithie jethe riu ndathikagiriria atara ni karigwo riu guthi ndimwambiriria atia gwika atia undu ucio ukingia muno ni tondu wa gukira na ingenda kwira mwiroreri urerorera gukira no undu no gukurage na no ukurage mwana ati ndi haha umuthi ni nyonaga Ngai munene mundu ranjirire kiundu ndiramutigiire Ngai tondu ni njuwi uria twetanitio na Ngai na kuruta kiremba tikuga no uma Ngai-ini niguo very true tikuga ati no uma Ngai-ini ati kanto no aruta kiremba ri ati ni wagwa aca ningio no ngigwa mundu ndatindaga ho niguo Rospraiser atwiraga ati wagwa ukire wihure uthie no thie thabari no tutigukiuga andu makiruta itambaya kana makigwe ndigwa ni maruta makaguruka no ni ndiraguruka tondu ndirarutire tondu giakuona gitiari na meaning yaku yari wendo you never consulted God yes au niguo ni wega gutheria hau kondu nigetha ukenie mundu mundurume ti mundu ni mundurume mundu wathe na riu undu ucio ukendituhira muno na gikorwo na ihinda iritu muno nginya ngiaga kuona Ngai nginyaga handu nginya komaga ku agakuheherera kuona Ngai ni ndio kunjira ndoeka muno twahoya ki ana ni ndiramenya ni thina ndinaguo ndiramenya ati ni kurwara ndi murwaru wakora mundu akakwira atiriri ndama reke tuhoya ngama ndahoya Ngai ki yani anjikite yani tondu wa machungu maria mundu no atume utigane na Ngai waku ugakorwo na ihinda iritu muno ni ndo wango na ni murimu no ndamenyaga reke ngoro na rero wonaga marwarite depression magatoro mathari mundu ndamenyaga undu ucio ukahora wiriaga ukahora na gikinyiro ni ihinda ndienda kuga mundu anjira ni tuhoye ndienda kuga mundu anjira tuthie kanitha kana mundu anjire uhoro wa Ngai hindi no rageria maya mothe wiku ndio guku Nairobi na muraikara na hindi yo ndiraikara ndi wiki ndikaraga hakayore arata ni meuka ukurora riu arata na ndirenda kuigwa mundu ranjariria nginya kuria ndarutaga wira ngakorwo ndina mauchungu maingi nginya customer oka kwanje kunjiria ciuria ndirenda kamucokeria uru nginya ora wanyandikite wira akiona ayo mundu ni arathukiria wira no ni turutite wira ihinda inene na akona mundu ucio ni mwega riu agika ati nginya riu mundu oka ndirenda ona murata waku ndi hatire mundu ndirenda thaici andu othe ndamatuite ni thu ndi mundu ndirenda bitterness ona hatire ona mundu agiokire kunjira ati ango uhoro wa ndirenda na ndawikara ndauma wira ngaikara nyumba ndihikire sasa to ndiathia kanitha ndo agwe kumagara ndatinda nyumba hikite ndikarie na mundu na ndaigua tu guikara uguo no nie meciria mara ndireciria meciria mega
taiso ingire we ikigoma ko akutagira akuhehagirira kawira kegai nginya no kona kawira anga niguo na koguo aranjira ngaingĩ koguo anga nĩ wega na ngĩkorwo na ihinda iritũ mũno ngĩikara nginya ngĩrũgamio wĩra ndaikara nyũmba rĩu njikaraga nyũmba hatirĩ ũndũ ũngĩ nyenda gũikara ndĩ iki nginya mũndũ witũ hatirĩ mũndũ ndĩrenda njarĩrie aca nĩ ũmamenire othe hatirĩ mũndũ ndĩrenda ona ũmwe ngaikara ndĩ iki ũndũ ũcio nĩ wandeire mũno niĩ ndiamenyaga nĩ thĩna ndonaga ũndũ ũcio tarĩ o kawaida nĩ tondũ wa marũrũ marĩa na njikarĩte ũguo nyũmba rĩ ngoma nĩ ahehereire akĩnjĩra atĩrĩrĩ andũ ha gũtũra thĩ ĩno rĩ rĩu ndanjia gwĩciria kuma ndĩ mwana marĩa mothe ndanagerera ngĩũka ngĩkinya harĩa ndagĩkinyire marĩa mothe ngereire nginya haha nginyĩte bata wa gũtũra rĩ ũkĩrĩ ũrĩkũ kaba gũkua na ngoma akĩhunjĩria wega na ngĩona na mũndũ angĩkua rĩ ndangĩthĩnĩka na kũrĩa arĩa mathiĩte rĩ anga nĩ mahoreire na mũtiũĩ mathiaga kũ na tũtiĩ mathiaga kũ ona ũrĩa wacokire kũnja ino wanjĩra no menya andũ acio mathiaga matarĩte kũrĩa matũraga moruraga tondũ nyũmba yao ndiarĩ ndĩku gũtirĩ corruption atĩ nĩ kwamba wakĩrwo tondũ wakinya gũtũra kũu ũruraga koguo ingĩathire ũikara atĩa o ũguo ingĩathire ũikara o ũguo na o kĩũndũ kĩu gĩkĩndĩaga rĩ nĩ ndekire maũndũ matarĩ mega no niĩ ndiamenyaga ũgwĩka atĩa rĩu niĩ ona nĩ nguoya indo ciothe nyendie Ngai mwathani indo ici ciothe cia nyũmba wende indo ciothe rĩ ũcoke woye ndawa ũnyue nĩ warĩkia kwendia indo ũcoke ingĩre nyũmba ũguo ũnyue ndawa ũkue ona wakua rĩ mathĩna nĩ mathira na nĩ makinya mũico na kiri ciakwa ikĩnjĩra na kaendia kau nĩ kega na ngĩkagũra nĩke na ngĩka maũndũ macio mothe mekagwo indo ũkwendia gũte kana biũ bata nĩ ciehere kila kĩndũ nĩ kĩhere nĩgetha ngĩkuĩra nyũmba ĩyo rĩ korwo hatirĩ kĩndũ kĩho no niĩ maũyũka manjoe mandware kĩ mocarĩ na thikũ kũrĩa ngathikũ kana nĩ gũteo ndiamakaga yani no rĩu niĩ ndakinyĩte mũico rĩu ngona rĩu nĩ ũguo na ngĩkaguo atĩ ndekire na Ngai akĩrona bata nani tondũ ndarĩkĩtie naniĩ na nĩ ndabataraga gũtungatĩra Ngai makĩria ndiakuire na ngĩkĩhonokio na ngĩgĩtwarwo thibitarĩ ndathiĩ ngĩkorwo nĩ depression ndĩnayo no kũmenya no nĩ ndagĩtarĩ ndorĩte no gũkũhonokia azi no kũmenya nĩ neighbor no gũkũhonokia warĩkia kwendia indo akĩrealize na agĩũka o ũrĩa mũndũ ahĩtũkaga ũguo no Ngai wamũtũmire tondũ okire itahingĩte nyũmba na agĩkora rĩu niĩ nĩ ndanyua ndawa ĩ hau nyamũ ĩ hau no ngĩthiĩ kũhinga mũrango akĩingĩra Ngai mwathani koguo already nĩ ũnyuĩte wanyuĩte ndawa ĩrĩkũ ici cirĩ cia mũnyama nĩ irĩkũ icio ndũgĩtwĩra tũmenye andũ manyuaga nyua cia mbĩa ratirati ũgakĩnyua nĩgetha ũgĩthire na ihenya haya tuge atĩ nĩ wendia indo mbeca ũgũtwara gũ kana ũgũkua nacio akũrĩa igathiĩ rĩu ona ndiramaka ciĩ nyũmba kana ciĩ thimũ-inĩ ndĩna ciĩ kũu rĩu nĩ ndirĩ na thĩna na kĩrĩu bata nĩ njĩke atĩa wanyua ratirati wanyua na iria tondũ nĩ ngĩiguaga kũmanyuaga na maĩ ona ndĩanyuire na kĩndũ theri nĩgetha ĩrutange wĩra Ngai baba no Ngai nĩ agĩtũmanire na ngĩhonokio na ndatwarwo thibitarĩ rĩ neighbor nĩkĩonire tondũ akorwo ũkĩhinga mũrango aingĩra nĩ ta kĩũndũ okanjĩtĩte na aingĩra nyũmba rĩ nĩ akora haha hena karatathi ka ndawa na kĩ rĩu ndo nĩ anjĩrĩria wĩka atĩa anjia kũndĩa rĩu maithĩti makĩndengeria thibitarĩ agĩtengerio thibitarĩ ngĩgĩtangĩkĩrwo ndawa na kĩ na maĩ na ndathimwo ngĩkorwo nĩ depression ndĩnayo nĩkĩo ndĩraigua ndĩrenda gũtũra ona ndirenda nginya ũhoro wa Ngai hatirĩ ũndũ ndĩra rĩu niĩ ndĩ bũrũri wakwa ndĩ iki ka mũtũrĩre wakwa ndĩ iki na rĩu ndathĩ ngĩkorwo nĩ depression ndĩnayo no ndiramenya tondũ wa kũiga
wa kuiga maundu riu ndaiko ni depression ri riu ndagithondekirwo depression niyo ndagithondekirwo na ngikinywa dawa na ngigikorwo ihinda ria kwaririo kiambiriria counseling ni magiwe kiheu thaici ngakorwo ndi mundu riu ni tondu wa undu uria ri ni watumire riu mene riu ona njikarite uguo tondu ndiakirutire hindi iyo ni ndiraikara ngauga nie ona nginya mundu anyita mukuri no ngaigua ndirenda thina wothe woka ni tondu wake wa kwenda mundu ni tondu wa kwenda mundu na ndiragithondekwo thaici ndi sawa hindi no wina depression ni mwaka uriku ti kunene o uguo ni 2019 nginya 2020 riu niguo ya ngutha 2020 niguo ya ngutha wega 2020 niguo ya ngutha wega biu na riu no igua thina mbere no ndari na gathina kangi ka o ta karia riu niguo ya ngutha wega koguo iroko cikionganagiriria maruo maya maroko magikompairaga na ni mugukorwo mubangite gwika uhiki riu no yumba nduyu watuma urware piu ucio tigana nake reke tutigire tondu ucio riu kiu ni kironda kai gwiciria horo riu ni ndiramenyire ni ndina muturire ungi wakwa tari wene wakwa wa gutura we wi wika wa gutura ni hatari mundu ungi riu ndiratura muturire wakwa tondu no amenya ciiraniro ri ndenda tuko tukiendiukite andu na tugiteithia andu tondu ciiraniro ri ciiraniro nicio cingituma kana ciiraniro nicio cingituma we ukorwo kigerera maruo ta maya kana hihi he maundu mwambiriirie to process nona ruo ruu yes riu hau ri no haritu na igua ngikuya ni kironda kiho no haritu tondu riu ni kinya thaici tiri twaraniria na mundu mutinahitania na ni kaba mwitanirie na mundu ti kindu kiuru thaici tume nawe ciko turi urata ucoke uthie no thie athire na agithie atiri handu tungiuga ati twahitanitie tukamba no andu ni mahitanagia uguo ni mundu na ni wona biu riu niwe na ni wona biu muturire waku riu no wathie handu hega weherera maundu maria wanahitukira agacoka agathie uguo na agathie uguo wanaigua ni anoneka kana ni aturaga tondu okorwo ni akiirwo kana ni akiurire we ai muoyo nekuo no athire uguo ici mwaura wa bakasi ni ciarega mitheko athire tondu akija ngeithie dada ora bakasi yake jangu geithie dada no kai ciarega mitheko tutiahitanitie ngai tutiahitanitie o uguo athire uguo na agitinia na maundu magikinya atia thimu agikuburoka na igithira ni uguo no ageragia kuhura ona nginya oya akuoya na ni uguo riu yaria warikio anugokire riu kamwira baby urakindigire niki ruo ruru ndina ruo njuragia kandu matari ngoro kamwira no menya ni ona ndiraria na ndirakoma kwa we no tararia na ni tarakoma nie ndiraria ngoma pa na toro ndirangorota kaigua biu no wathira agakwira uguo na ni ari ngoro ni akire nayo akire mundu niwe kaba wage kunjoera nie kaba wage kuoya ndigeikare ndikiihuragiria atiriri ndunoya nie kaba wage kunjariria no ngoya ngakwira nie ni ndiraria na ngahuna athuri aria muguku mutongoretio ni Mwaura Embakasi na muthungu wa Hyundai maundu ma thiini wa miturire yanyu mutikana meke ngai nohoro wathira no riu nie ndietikitie ni athie aca riu kwa gwitikia niko kurandehera mathina mariku maya denial etagwo living in denial tondu ndwitikagia nduonaga aca nginya uga ni kurota ndirarota kana niki ugacoka ukahinguria maitho na ngadire toro in another world of dreams ngadire toro niguo kuri uguo niguo kuri ukoya thimu
ukarora ukona ni okire iria mwana hurwo cia wendo na niwe katugitheke tondu ru horo cio ni ta ukire muthiru wi ngai sawa ukarora mbica gocoko ukatharia namba itaga namba uguo no hindio namba iyo ikiria mutwe ni utharirie ukana ndikamienda kumiona thimu-ini yakwa no iri o mutwe ikarite uguo atiriri tareke ndimuhurire ringi njigwe kana ni akuoya kunjira atia na ndekuoya Agoyitirira uhathimo ni athie na ni ireria pio na tutiramuona ringi reke thome ndumiri cigana tuko tukinyua tumai tucokererie tuke rugano ruru tondu ni moigwa riu mwari wa ndungu ni arwara depression ageragia nginya kuhura thimo ndiroywo reke oke atu atire after depression ri counseling session ri maundu maya ekugerera guguthia atia mundu gwitwa Emmanuel Emosi Eni uyu ni mu Nigeria he's a man of God from Nigeria. He's my friend. Thank you so much, Emmanuel. May God bless you. He's a reverend. You have a great, blessed, better future. Imagine your success is in God's hands, not human beings. Always accept your heart and satisfaction. The way you are, soon you will get a serious person. With a perspective and bright future. Mundu gwitwo Maradasha araiga geithika iciko na mugeni ni twageithika muno mundu gwitwo Moro wa Bakasireta Shiro ka BK na mundu ugwitwo Muthungu Muiri wa Huda yakaga hiyo mwanaume wacha na yeye just look for another person ona ndarakara Muthungu araiga mwanaume hawana huruma all men stay in Dodora hatubaduki ngo Jose aranjira shiko geithia ndama muno ni ndakimugeithia mundu gwitwo Pitielo wa Mso araiga ndani ya mtambo shikwa asante sana Pitielo mundu gwitwo Agikaro I'm wrestling chini ya maji asante sana na mundu gwitwo Petero akijira mwihoko sete na maundu mothe makiri mega you never point akuona thengio and Bulton Singer asante sana mundu gwitwo Jose Krokodara ke Jose Krokodara goko Digiuma asante sana na no wega ni wira mwega muthiete na mbere kuruta ngai wa amurathime John G wa Bagaria ugakijona yokire mitambo-ini Irene mama ke Chantel asante sana thii na mbere na gwita andu ingi otora kuhoteka nigetha tucoke hathini wa karugano ka depression na tumenye mundu ogwitwo ndama ekuhona atia na maundu megwikara atia turathie kunywa tumai hanini ni turacokereria guku ni gwa Sky Kibo TV Kenya. Excellent Homes and Properties nigwe tutongoretie hari wendia wa Broti na haria tukurehire mugunda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirire wa shiringi 150 deposit ni shiringi 50 icio ingĩ ukariha kahora gwa kahora wakahinda ka mĩeri 3 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithaniria oho mena migunda mwena wa KBC Mala na thogora wa shiringi 400 deposit ni shiringi 150 icio ingĩ ukariha gwa kahinda ka mĩeri 6 Migunda ino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed mai thitima na ugitiri ni tosha. Migunda ino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sunfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Riria ngoro ya inama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrato gĩkuma na tho Excellent Homes and Properties nigwe tutongoretie hari wendia wa Broti na haria tukurehire mugunda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirire wa shiringi 150 deposit ni shiringi 50 icio ingĩ ukariha kahora gwa kahora wakahinda ka mĩeri 3 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithaniria oho mena migunda mwena wa KBC Mala na thogora wa shiringi 400 deposit ni shiringi 150 icio ingĩ ukariha gwa kahinda ka mĩeri 6
mĩgũnda ĩno ya Excellence Homes and Properties ĩna ready title deed, maĩ, thitima na ũgitĩri nĩ tosha. Mĩgũnda ĩno ĩna tĩri mwega wa kũrĩma o hamwe na gwaka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727898861 kana 0725066976 kana ũmacerere ofici-inĩ ciao mwena wa Ruiru Town, nyũmba ya Sunfred Business Center, gorofa ya mbere, room namba 110 kũrigania na bengi ya KCB. Excellence Homes and Properties, where excellency is assured. Thengio muno mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni tondu wa unyitaniri waku, ni tondu waku we ugituhe rutha ona rwa gukorwo tukinyua tumai na riu ni twacokereria tuthiete na mbere kunyitania wega thiini wa tabarira ya Riri Mweru ni na Damshi Mwari wa Ndungu ninge tushiko wa kamitha na tukinyetie rugano rwitu haria Mwari wa Ndungu ekumenyera ati ena depression ni undu wa love na ndakwa maundu maya ti mahuthu nguciona ni hakirindi ndari nayo no ndiakimenyete ni depression no riu ni ndathoma no ndikiri Rosira thina kuu akiugaga agacikwa igire na depression we ndire no gwiciria ndeciria ngahindi yo ndari nayo no ndigatene na mundu gwitwo Shiko Golden Voice ni ndacokia ngatho ni gukuona mundu gwitwo Grace wa Mirera arakinjira ekuria mwena wa Boston na ndakiona egukiuga mundu gwitwo Mwari wa Ndungu wongerere gathauti kidogo nigetha kuigue wega thengio muno wiku mwena wa Boston tugeithiria andu a Boston sana na umere mathi na mbere na ku like page ya Sky Cable TV Kenya na go subscribe thini wa YouTube channel Shiko wa Golden Voice. Nimekuona, asante sana na andu aria othe mathite na mbere. Mundu gwitwo Daniel Maina mutungatiri wa kuria Pipeline, asante, nimekuona mtumishi, may God bless you na ni ndirakena muno tondu wa unyitaniri wanyu. Mundu gwitwo Muthungu Muiru wa Hidai ekio muno ndona wira mwega uthite na mbere ukirutaga na mundu gwitwo Petronia ndrona agikihoya rwimbo ndahota ni nguruthaka na ingihota kuremo kuruthaka thaa ici thaa 9 na thaa 8 ngukorwo ndi guku na mundu gwitwo DJ Pati, koguo ni ngukorwo ngithaka request iria mugukorwo imwe cia imwe mutumite tondu ndirenda rugano ruru tuthi na mbere na kurumenya wega. Areke ngo githoma ndumiriri ino ya mundu gwitwo Muthungu wa Muthungu yo ndakorwo ndagithoma na no wega inyuothe muguthite na mbere gwitana muthi na mbere na gwitana pio nigetha tukorwo tugithoma thini wa andu aria mana comment depression. Anthony Ayub my friend uria kuria mwana wa UK, thengio muno no uthiete na mbere urakinjira ukirio ndani ngakena na ngacokia ngatho muno mundu gwitwo Mwari wa Ndungu ni tuthie na mbere ni wagia depression ni watwaro thibitari na ni wathondekwo ndagitari ni realize na wambiriria counseling session. Counseling session igukorwo ihana atia ni ukuhota ku cope nayo kana guguthie atia? Ndathie na mbere nayo na no yotumite ngoro ndi umuthi kana ngoro ndi haria ndi umuthi uyu tondu ni andeithia muno na ndi ndamirumirire na ni njega tondu nitumaga utuike mundu no riganirwo ni maundu maria wanahitukira ukamenya rucio rwaku ni rwega gukira umuthi no ugikara we iki ona ungithio thondeko depression uikare uguo urio wiki undu uria nduthiraga tondu we mundu na maundu macio mageragirwo ni mundu na ni mongereire uguo meciria maku no maguka no ungithie uthie kwi counselor agutaririe wega ni makoragwo makihota gucokia mundu-ini tondu nie riu thaa ici ndi fresh riu nie ndi mundu ndi mwega ona mitheko iria uratheka guku ri na ngona ni uratheka ri ndiratheka biu ni tondu wa gwitikira kurumirira na gwitikira gwika uria marakwira ndugagithie ukirwo ugaikanio ugacoka wakinya nyumba kugana tondu wanja ni witio wagereire ndigwika mundu ni athia koiga hone kundaraga tondu niki anginjira no menya na tigo gereire ni nie iwe ndoe ruo ruria ndena ruo ndoe iwe maria ngereire no ungirumirira ni utwikaga we watwika mundu na ukamenya rucio rwaku ni rwega gukira umuthi no ukeriria gutura muno makiria ma uria uturite nginya ukarigo na ariko Jesu agoka akore angore guku ndimwonagia njira cia guku tondu atigire ciakitwo muno ndukae gukua na ihenya ageithio ni Esther Cobra ndagaithika hindi no riu wa bia counseling ri niho ku decide na kuruta kiremba
kana gwika counseling no rikio ri onakio ona nĩ ngũrĩkia ndĩ onakio no nĩ ndĩraikara ngai uri ona machungu makio ona ndaikara ngoria atĩrĩ ndĩkĩrute no rĩu ngarigwo ngũkĩanjia gũkĩruta atĩa na nganjia kwĩyũria atĩrĩ rĩu andũ makwanjia kuuga atĩa tondũ andũ nĩ aingĩ maragia maũndũ maingĩ tondũ maũndũ nĩ ma andũ ngakĩrigwo rĩu ndaruta-rĩ na andũ manjũĩ nyinĩte ndĩ mũkũrinũ-rĩ makwanjia kuuga atĩa arata akwa-rĩ na ingĩ monjũĩ ndĩ mũkũrinũ-rĩ makwanjia kuuga atĩa ngaremwo nĩ kũruta no niĩ nĩ kĩrahinyĩrĩria no ngacoka ngaririkana mũtanianjia ndũkaneke ũndũ ũrehinyĩrĩria ũndũ wothe ũkaigua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũrakũhinyĩrĩria ona ũngĩgathiĩ wĩkore wĩ handũ he mũndũ ta ũcio rĩngĩ ndũkaneke ũndũ ũrakũhinyĩrĩria kĩrĩu ũtuĩke we nĩwe ndũkaneke ũndũ ndũkaneke ũndũ ũrĩa ũrakorwo nĩ ũrakũhinyĩrĩria ũkorwo wĩ iki nĩguo ndĩraikarire ndĩrauga atĩrĩ na tondũ nĩ niĩ ndama nĩ niĩ ũyũ ndagerera ruo ũyũ nĩ mũtwe wakwa ndohete nĩ ũndũ wa mũndũ na kĩmũtwe wakwa na ndĩraigua njikare ũrĩa rĩu niĩ ndikare rĩu niĩ ũrĩa ndĩraigua ndĩ sawa rĩu no gũkĩra ndokĩrire ngĩkĩruta rũcinĩ ndakĩrutire ũtukũ ngĩrara itarĩ njigue kana nĩ ngũigua ũndũ kana nĩ ũkũgũrũka nĩguo ndagũrũkĩte amĩte gwĩka experiment depression yũkaga ĩrĩkagĩrĩria na gũkorwo ndĩ gũkũ barabara-inĩ ndakĩrĩ onakĩo koguo rĩu ndingĩgũrũka rĩngĩ aca rĩu niĩ ngĩgĩka ũtukũ ngĩigua nganĩguo anga ndokĩra rĩu thĩna warĩ kuma nja tondũ ndarutĩire kwa mayati rĩu ndarigagwo rĩu ndokĩra tata akauga atĩa tata-rĩ akauga atĩa anyona ũguo itarĩ no nĩ ndamwĩraga niĩ tata nĩ ngũruta kĩremba akanjĩra ndũngĩruta kamwĩra kaĩ tũrona tarĩ itherũ niĩ no ndute ũrĩiga no njĩke ndanga no wĩke akanjĩra hai ũngĩruta atĩa ndokĩra rũcinĩ ndakĩmũria surprise agĩkĩmaka no agĩkĩiganĩra no waruta korwo nĩ ndaruta na ngĩkĩigua ndĩ sawa niĩ hakwa rĩu ndĩ sawa rĩu tigani andũ mena nĩ kamati ya roho chafu na maũndũ maingĩ-rĩ hatikĩagaga ũguo-ĩ no rĩu ndĩmahete thikũ cigana ũna nĩ gũtirĩ ũndũ waragio gatura nĩ waragio thikũ ũgacoka ũgathira ta hĩndĩ ndauma haha nĩ ndairirwo maũndũ maingĩ nĩ andũ ngoro no njega thaa ici ndienda mũndũ ũrahe makaciriko aca haya no mekwaria mũno nginya rĩo teciragia na gĩkĩ kĩrendĩ nĩ kĩritũ mekwaria mũno nginya mũndũ akwĩra kĩũndũ karigwo ai ũyũ nowe tũtũraga nake ũyũ nowe hai nowe akwĩra kĩũndũ kaigua aca no ngoro yakwa nĩ njega na gũtungatĩra Ngai ndirĩ ndĩratiga na hĩndĩ ĩyo aya marakũhe maũndũ maya-rĩ nĩ moĩ maruo maya wagereire nĩ mũndũ ũĩ no aragũcharĩ no arenda gũgwĩkĩra ruo kwanza nĩwe ũrakũhinyĩrĩria mũno na agwĩkĩra ciugo cia gũgũtura ndiĩ kana enda ũcoke harĩa ũrarĩ arakũhe azina arenda ũcokie kĩremba nginya agakwĩra ciugo njũru mũno haya agakwĩra ciugo njũru tũtangĩhota kwaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ no getha ũturwo na nĩ gĩkĩmwĩra niĩ na Ngai twĩ ndũgũ gwitũ na Ngai ndĩrathira aca ũndũ ũrĩa ũmakagia wa andũ nĩ ũmwe tu hĩndĩ ĩrĩa ũragerera thĩna mũndũ ũcio ndakoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa ũratua matua maku na Ngai mũndũ ũcio ndakoragwo ho na gwĩciria mũtaranĩirie akiuga tũtigage gũikarĩra itĩ cia Mũrungu anaguo ndamwĩrire nĩ tũtigage gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu tondũ kĩremba gĩkĩ ningĩ nyita-rĩ kana ngĩkũnyita-rĩ na ndirakũnyita atĩ tondũ mũthĩ nĩ ũkire ngũ-host ndirakũnyita na atĩ nĩ tondũ mũndũ agĩaga kana na mũndũ ũcio agacoka agagũtiga akahikia your best friend kana gaka kũrĩ andũ manyararaga mũndũ ũcio kana kau gatũra gekĩronda ĩgatũra weapon lucky that Ngai ndũrakĩgĩte kana kana hihi ndũragĩkoretwo wagĩa kana hihi tũkiuge ndiũĩ nĩkĩo ndaiga ndiũĩ no nĩ atĩrĩrĩ gĩkorwo kĩhana tarĩ kĩronda kanyamũ kau ũkonaga ũtangĩrathiĩ no ũkaigua ndĩroheo rũtha ndĩkahũrithio oro kũu nĩgetha ndikanaririkane na angĩkorwo kĩremba ti Ngai warĩtie-rĩ angĩkorwo ti Ngai wakĩheanĩte rũtha marĩ matua ma wendo-rĩ nĩ twa mũthĩ tũrahikania tũgeka divorce tũkaruta mbete I think yaku yarĩyo so you should understand this girl very well atĩ yarĩ mbete
ya wendo wa kwira o ti Ngai wa marĩirie kĩu mũnyite na no wega tuthie na mbere rĩu wagĩkora andũ aingĩ nĩ maragĩkwĩra maũndũ maritũ mũno na magagwĩta ciugo itarĩ njega no wega na nginya rĩu makwĩraga atĩ Ngai wĩ mũgarũ wa andũ no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ wagarũrũka kanitha na ũkariganĩrwo matu-inĩ rĩ tũtigathiĩ na ndini kana Ngai aroraga ngoro na angĩkorwo nditigĩte ũtungata na by thaa ici ndihinyora ndĩnaguo nĩguo kwĩrĩ ndĩra aigua ũtungata Ngai makĩria rĩu tiga harera ũguo rĩu nĩguo kwĩrĩ ũngĩokire ũguo cikũnjĩre atĩ nĩ tũhoe mũndũ ndoririe kĩũria akĩnjũria Ngai nĩwe ngĩmwĩra ĩĩ nĩ niĩ anjĩte tũngĩ ndĩrahoya kĩ nĩkĩ Ngai ahete rĩu nginya ndionaga ta harĩ kĩndũ Ngai ananjĩkĩra nginya mĩomo ndionaga ta ya bata ndarigo thĩ no njikarĩtie ki he mũndũ njĩrĩga kwĩra mũrata wakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ our God has been so faithful anjũria to who where when why rĩu anjũririe ciũria ngĩmaka ngĩmũria are you for real ni wewe akĩnjĩra we ũranjĩra Ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩ ũ rĩ ekaga atĩa rĩu I think kaũndũ ta kau nĩ depression mũndũ ndamenyaga tondũ angĩkorwo he mũndũ nginya niĩ kuma ndĩ mwana wendete gũtungatĩra Ngai nĩwe niĩ angĩkorwo nginya nona ndĩ Sunday school rĩu ndĩ kana itoĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kuma ndanjia gũtungatĩra Ngai niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩanjĩrire njeherere ũtungata-inĩ wa Ngai tondũ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa no nĩ hakinya handũ nginya ndũrenda kũigua Ngai ũcio na no ngĩanjire tũthiĩ kanitha ndakwa ndetagwo handũ kũinaga ndiroka aca ndirenda ona nginya nyĩmbo ciakwa rĩu ndarigwo rĩu andũ maraigua kĩ rĩu ndainaga kĩ kaũrwa thimũ ndĩrenda goka gũtũinĩra kũinĩra kĩ yani no ndũramenya nĩ mũrimũ wĩnaguo thĩinĩ na angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikara ũguo na ndaremwo nginya ndaremwo gũtungata ũrĩa ndungataga Ngai naguo wakinya mũico nginya wona ndũgũtungata rĩu niĩ thaa ici ndiratungata gũkĩra mbere gwĩ kanitha-inĩ rĩu niĩ ndĩ kanitha-inĩ biũ ona itanaruta kĩremba rĩu ndakĩarĩrio na ndahona ironda na ndaigua kĩrĩa ndaigua rĩu ndĩ mũndũ na ndacokerera mũndũ tondũ mũndũ ũcio ndakoragwo we mũndũ no ũngĩkona mũndũ ũrakwĩra ũngĩgakora mũndũ akwĩra gũtirĩ Ngai ta mũhoere mũno Ngai ũmũhoere Ngai tondũ tiwe nĩ maũndũ marĩa agereire mũndũ ũcio ndũĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio angĩgakinyĩra hau rĩ onete atĩa kana atĩa gũtirĩ ruo rũtiguanagĩrwo mũndũ no ũmenyaga nĩwe wĩiguagĩra niĩ ngereire rĩu ũnjĩ thaa ici twatigana ndũkũmenya makĩria nĩguo thaa ici ndiĩ marĩa ũgereire ũngĩgakinya haha no ũngĩona mũndũ ũngĩkora mũndũ na stress ũcio ũrauga akũragia ciũria nĩ thĩna nĩ maruo nĩona Ayubu angĩkorwo nginya athĩnĩka mũtumia wake matũraga nake nginya akĩgarũrũka Ngai ũyũ nginya mũregeka Ngai ũyũ ko tangĩmũruma agwĩkĩte o wothe no ngũcio nake nĩ ruo rũrĩa aiguĩte no rĩu thaa ici ndahona nĩ ndathire kanitha-inĩ na ngĩkora mũhunjia tagwo Bishop Mburu na akĩnyamũkĩra wega nake akĩnjarĩria mũno na tũkĩhoya mũno no gwa kũrinũ ti gwa kũrinũ ti gwa kũrinũ nĩ kwa ndungata cia Ngai nĩ kanitha no ti ya kũrinũ na ngĩruta kĩremba nĩ ndamwĩrire nyimũra niĩ mũhunjia niĩ ndĩrenda gũtungata gũkũ itarĩ mũkũrinũ tondũ nĩ mũkũrinũ na niĩ tondũ nĩ ndĩraigua biũ nĩ ndĩrenda kũruta niĩ nĩ ngũruta we akĩkĩnjĩra ũrĩa ũkĩenda rĩ ĩkaguo matua nĩ maku thĩna no wega-inĩ wa Ngai atĩ ũrute ũikare ũrĩa ndũrĩrĩ rĩaikara kana ũrĩa andũ arĩa matahonokete maraikara na kũu no kuo ngĩthomaga na ona we nĩ mũira na arĩa makorwo mekũu ũguo thaa ici ndungatagĩra Ngai gũkĩra mbere na kĩheo kĩrĩa ndatungatagĩra Ngai tene rĩu nĩgĩcokete ndabu noguo ũratungata ngwĩciria nĩ ũigua ũrĩa ndĩraria nĩ tondũ wa ũtungata ti kĩndũ kĩngĩ nĩ gũtungata Ngai gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ nyendete wĩra wa Ngai mũno atĩ kuga atĩ tondũ ndarutire kĩremba ndikũruta wĩra wa Ngai aca ngũruta biũ biũ
wira wa Ngai ndugatiganwo naguo na kuruta kiremba ti kuga ati niguo mwisho waku tondu ni njui kuri na undu ungi mweru Ngai abangite iguru riaku miroreri wa Sky Cable TV Kenya ni thiete na mbere wega kunyitanira nawe na mundu gwitwo Damshe mwari wa Ndungu na riu aragitutariria karugano kamaruo maria kana gitumi kiria kiratumite akorwo mukurino na riu ti mukurino na ni moigua ti wega gukodemaga mundu utambite kumenyaga thabari kana utambite kumenya gitumi kia mundu ucio gukorwo agika undu ucio tondu ringi ona no kuona ku maybe ona aria marutaga ona tigaru mwari wa Ndungu wakiga chance ya gutwariria kuri marutaga ni depression nowe arutire enomo arikia kuhona koguo reke tuthie na mbere kuhoyanira na kunyitanira mundu gwitwo Petro gakiona akinjira atiriri ciko tuthakire gutietuka by Petros G. Thengio muno Petro, thai nyanya ni kuthakira rwimbo ru mundu wa Ngai na ukorwo ukiri mitambo-ini to niguo gukorwo na gospel mix ya Shabik edition. Mundu gwitwo Kennedy Mwangi uraiga karo kamotho welcome twi guku thengio muno mundu gwitwo Rahab Mombi Mbogwa ndirona no gutheka aratheka ndikiwe aratheka ka tondu ni igwa ni warutire kiremba Rahab kabonge atwira wathekio niki Mundu ogwetwo Patrick Kariuki araiga oguo niguo kuri Revelation Power of God Church. Oh, Patrick no. Wa kanitha. Ni warutirwo wira ni muira omwe. Ni warutirwo wira. Thengio muno Patrick ni kuruta wira. God bless you. Mundu gwetwo Ben Favor araiga ciko witu ni ndamugeithia ni twageithika muno ndungata ya Ngai. Mundu gwetwo Ben Favor na mundu gwetwo Eunice Wambui asanti. Mundu gwetwo John Tesuzi Boy araiga kino 87 tuko ndani asanti. Kennedy Mwagisa Magu guku ni kwega muno hau mani warutirwo wira na ni ndakena ungiona kwena aira kwena muira omwe mwega ri ai muthuri wa kanitha ri no wega na ni wega tugithi na mbere ni waruta kiremba riu na ni wathie kanitha-ini ni wambia gutungata Ngai na no igwa nduri na thina ni wetagirira kuguruka no kuria muguruki ndamenya kana ni muguruki ungimeta muguruki mungihitania muno pio ndeta ukagwo ungimata we muguruki au ngora we niwe muguruki okay ndetekagia ni muguruki to ndemenyaga na kenjuga uti mundu ungienda kuguruka kana kunyitwo ni depression ni uthire ndawa icio na kana ukorwo nduriona undu mwega no undu ucio ni ukoragirira mundu na guti mundu etagirira ati ni akuguruka no haria ndagitigetie ri ndagitigetie guthi kurogota no Ngai ni aguteithirie no Ngai ni andeithi ndike ndauga ngumutungatira gukira mbere na ruhindi no rageria maya mothe ri ku tiga riu apart from auntie tondu no wagithi kwa auntie kuri andu angi megukunyitirira kana kuri andu angi riu megukorwo me on your side after all this ngwira ura ngwirire auga kuma gatene gakati kaundu kambiriria thaa ici kanjitie na kuria ri nie hakwa ri uria ndaikarite muturire wa we wiki we wikaraga we iki ndui ni atia kana ni atia na hindi ndaika maundu macio ni kwaga mundu wa gucia nake tondu ndiari mundu ingicea nake tondu mamie na guku abe na guku na baba ndiamui by the way thaa ici ndiretira gutuika mwari wa Ndungu tondu ndioi baba onako gaka ni karugano kangi go ni karugano kangi ndioi baba aca no ndatura ndimwethaga menye baba kuringana na maundu maria ndagereire na ngakenera Ngai ni gundehera muthuri ucio arue baba na ndahire kuhitukira utungata-ini wa wini utoe kuria Ngai akagerera umenya ati Ngai authagira nikio ndakuria nona wini no gutware kundu kungi na no gwikira maundu manene ndumendagira kuona mundu na ikari kinene kana nyumba nene no he kaundu Ngai angejira Ngai angigerera kuringa kuhitukira wini-ini na wikore maundu-ini manene ndo ndiakona mundu wa gucia nake aca uri uiguaga ati no ukorwo he muciari ungiikara nake uguo ucie nake ndiari aca ndaikaraga muturire wakwa uguo njikarite o uguo no hindo ndakirwara ri ndiakiagiria arata na andu a mucie tondu mona bibi uyu mundu ni akinyite mwico ni haria tareyaragia na ni kwaga mundu wa kwaria nake ugagikara uguo ikarite uguo no thaa ici ni manyitiriire muno
baba egũkĩra nakũ kana gũgũthiĩ atĩa Rĩu baba rĩ tondu kana wakĩĩtaga mwarĩ wa Ndung'u nĩ woĩ etagwo Ndung'u niĩ nĩ ndaiguaga no nduoĩ Ndung'u no ndiamũĩ aca no we nake nĩ amenyaga he mwana wĩtagwo Wanjikũ wathire na ndamenya atũraga rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩcokire gwĩkora ngĩkĩrwo rĩ nĩ atũraga narĩ ko mwana ũcio nyuma na njĩra narĩ ko oka rĩu na nĩ ndathĩnĩka na gũkũ ngĩoigĩ narĩ ko ndamenya baba no kũhĩtũkĩra wĩini rĩ Ngai nĩ atũmire nyone baba witũ na ti kũigua iguire atĩ nĩ nyinĩte aca ona ndoĩ kana nĩ nyinĩte na ona tikĩ no ũrĩa Ngai athiĩ agĩtema njĩra nginya ũmũthĩ ũyũ ona niĩ nĩ njĩtĩkagia Ngai muoyo wathire atĩa niĩ ndaumĩte o gũkũ ngĩthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Thubukia he bandi ndakoragwo nayo hĩndĩ ĩyo 2016 he bandi ndakoragwo nayo life band ngĩheo wĩra na gũkũ Thubukia ngĩthiĩ twarĩ na crusade open air na tũcoke tũrare kesha tũrĩkĩrĩrie Sunday twĩ hau twĩinĩte rĩ kũrĩ andũ a kanitha ũcio maumĩte na gũkũ Moro rĩu niĩ ndaira rĩ ngĩkiuga njĩtagwo Damaris Wanjikũ ngiumĩte Nairobi niĩ kuma njukua-inĩ ũguo rĩ ndonire mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre rĩtwa rĩu na thure ĩno kehana ya mbarĩ ĩngĩ na gũkũ gwitũ njũĩ na nĩ mũndũ ũtanjũĩ na ti wao no Ngai wamũhũthe no Ngai wamũhũthĩra ngĩmũria atĩ kũu kwanyu nĩkũ no rĩu niĩ nĩ ndakĩragwo atĩrĩrĩ no rĩu nĩ mauchungu marĩa maciarithagio na kĩguo rĩu niĩ ndakĩrwo ũrĩa ndagwĩkĩre atĩa ngakĩ rĩkĩ ũtonaga no nĩ akĩnjĩra nĩenda gũkũ Moro na kũu thĩinĩ netagwo Ndung'u rĩu niĩ rĩrĩa ndoragia tondũ niĩ nĩ ndamwethaga ndũgũkũmbũrwo nĩ ndamwethaga na niĩ ngĩgũkũbũbania ũrore ona kũu nĩkĩ yo mũndũ arangi yake rĩu mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩ na nĩ rĩu ndamenya ona nĩguo ndũranjethaga atĩ hana mbarĩ ya ng'ania no tiga nĩ ũndũ njũĩ Wanjikũ wake rĩu nĩ nake nĩ akĩhikanirie tiga nĩ ũndũ njũĩ Wanjikũ wake ke nĩ mohana naĩ no we ndarĩ kĩremba kotia kũrinũĩ ndarĩ kĩremba no kaĩ rĩtwa rĩu na nĩiragĩrana nakũ niĩ ngĩtindĩra mũndũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no nginya ũnjĩre na ũhe ũnjĩre mũthuri ũyũ nĩ waku na ikaraga kũ niĩ rĩu tũgĩgĩka atĩ agĩkĩnjĩra ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩ wake akĩkĩ ũguo akĩhe namba koguo nĩ ndethire baba ngĩmũhũrĩra thimũ rĩu ndamwĩra nginya nĩ arĩrire akũheire nginya namba akĩhe namba akĩnjĩra ũcio katarĩ mũrata wa hakuhĩ ũcio nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno rĩu ũkũmũria atĩa nĩetigĩraga akanjĩra atĩrĩ no ndũgathiĩ gũthũkia mũico andũ menye na mũtumia na ciana nene ngahũra mũthenya ndikahũra ũtukũ ngahũra mũthenya na ndahũrĩra baba mũthenya gũtiakĩrĩ Sunday Monday ngĩmũhũrĩra mũthenya nĩ ũkũmwĩta baba ndamũhũrĩra rĩu ndamũhũrĩra akĩnjĩra nĩ kwega mũno weũ baba witũ nĩ mũhoreri ta niĩ ndanagĩrĩra aragia arĩ o mũhoreri rĩu niĩ njĩtagwo Damaris no gũkũ nĩ ũgĩbatiĩ ũkĩanĩre tũigue hau ha baba kwanja Wanjikũ na wang'ania Ngai mwana wakwa Ngai githĩ nĩ ũkanjetha baba no kũrĩra arĩrire arĩra akĩnjĩra ona twĩna maitũguo rĩu ũyũ mamu wanyu ũyũ ũngĩ tamba mũgeithie rĩu ndakĩrwo ndikahũre ũtukũ tamba mũgeithie nake mũtumia ũcio nĩ mwega mũno nĩ anyamũkĩrire Ngai matũtũra atĩ nĩ atwĩra mwana njũragia mwana ũyũ agoka rĩ Ngai nĩ mwega rĩu nake nĩ mwĩtigĩri Ngai akĩrĩra akĩhoera thimũ-inĩ Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ watũrehera mwana ũngĩ rĩu niĩ ngĩkĩamũkĩrwo atĩa na nĩguo atumia tũgũrũkaga gũkũ Ngai nginya tha icio ngĩenda mũhĩtanie nao ona ciana ciake meraga ũmenye kau nĩ kana gaitũ tũtiakarerire rĩu tha ici nĩko kana gaitũ nĩ manyendete mũno mũno na njĩtaga mwarĩ wa Ndung'u na nĩho mwarĩ wa Ndung'u rĩa umire iothe manjĩta mwarĩ wa Ndung'u at least ngĩtĩĩra ũndũ ũrĩkũ ngĩtĩĩra ũndũ ũcio wa gũkorwo twĩ hakuhĩ nake rĩu wĩini no andũ no anjokirie nginya mũciĩ rĩu tha ici nĩ handũ ndĩragĩra tha icio nĩ ngĩona maritũ no ehũragĩra
baba mama akanjira mari wa ndungu akimura baba ni nditoirwo ya ngaki akanyumireria ni muhunjia by the way wow. ni muhunjia akanda furu akioera akahe icigo cia kunyumiriria nginya tugathoma maandiko akanjikira hinya kake hinya ngimwira no hindi yo ndiari na mundu wa kunyumiriria aca wow ndiakona mundu wa kunyumiriria na wa kuhe hinya thaici ndirakena riu thaici ndi sawa wow glory to God Kenya bethome ndumiri ciganona nĩgetha tucoke tumenye kana mamu wanyu rĩ nĩ ekũrakara kana gũgũthiĩ atĩa amenya nĩ wacaria ndũng'ũ reke tũbe tũthambũre andũ arĩa othe makĩingĩrĩte thutha ũyũ mĩtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Jonte kwĩna ũtiganu wa kĩremba like nĩ kũrĩ cia white green yellow ehe wenda kuga atĩa John nĩ kũrĩ ũtiganu na nĩ kũrĩ gĩtũmi o kĩremba niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ kĩrĩ gĩtũmi atangĩkorwo nĩ wohirwo wĩ mwana ũndũ ũrĩa angĩ ngoragwo njũĩ niĩ na ndikĩrĩ mũkũrinũ kana ndanaigua njiguaga rĩngĩ hihi mũraika mũnanĩiga wohwo mũraika ũguo ngwĩciria nĩguo marutaga wĩra nĩ ũrutĩte wĩra na ndungata cia kũrinũ yes na matirĩ itherũ matithakaga koguo no wega tũtĩe ũndũ ũcio mũndũ gwĩtwo Naomi Ng'ang'a araiga mwarĩ wa ndũng'ũ kinyĩra o hau nĩ Rev Naomi wa Revelation Power nĩ Reverend Naomi wa Revelation Power. Thank you. Aigo kinyĩre o hau. Thank you. Na Reverend rĩ githĩ to tũkĩmũhe kanya ga gũkorwo agĩũka gũkũ kũhunjia. No ke gũkũ na hunjie. Na maũndũ mau agĩkorwo makĩrĩ mega tũkũmũnyitithania mũndũ ũgwĩtwo Rũciũ wa Canga nĩgetha Reverend Naomi akorwo agĩkinyia gũkũ akorwo akĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Mary of Grace arakĩnjĩra nĩ ndokama na ithuĩ twakuona asante sana kairĩtu mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Karia my aunt all the way from Saudi Arabia asante nimekuona arakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩcina asante nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku ngwĩciria nĩ rwĩmbo rwaku rakorwo ũgĩtũtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Petro araiga atĩrĩ kwĩragwo love the atĩ kwĩragwo love the sinner but hate the sin imagine korwo aroraga maũhũthũ kana mehia maitũ no hihi ũngĩrũgama mbere yake Lord have mercy nĩguo mũndũ gwĩtwo Petro arauga na mũndũ gwĩtwo Mary of Grace asante sana nimekuona may God bless you na no wega nĩtũgĩthiĩte na mbere kũnyitanĩra wega na we wagĩtũma rwĩmbo rwaku nĩtũgũkorwo tũgĩkĩrũrora na mwarĩ wa ndũng'ũ ndĩrenda tũcokererie nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa mwarĩ wa ndũng'ũ nĩ wamenya baba wanyu nĩ wamwetha nĩ wamũcaria kutaendaje Riu rie ndona baba rĩ ndamwetha ndamuona rĩ mamu wanyu nĩekũrehe thĩna mami ona ndikwamba kũmwĩra tondũ rĩu mami ndakĩmenyire we tondũ no nĩnjũĩ no ũkwanjĩrĩria gwĩka atĩ rĩu niĩ thaa ici ndĩ mũndũ mũgima na ndĩna matua makwa nĩ ndakĩambire gũthiĩ gwĩ baba na ndathiĩ ona mami ndekwamba kũmenya no nĩ ndambire ngĩkĩra my sister ngĩmwĩra niĩ nĩ ndathiĩ gwĩ baba na ndĩronire baba na nĩ ndĩrathiĩ kũrĩ we na kĩmũkunyĩra kĩmwĩra mami agĩkira no o hĩndĩ ĩyo rĩ tũkĩgĩa mathiko ma cũcũ ma brother ya sister ya guka ona kũu Moro rĩu mami nĩigua nĩ akunyĩirwo rĩu twathiĩ ona ndoĩ kana nĩ tũtuonana kana kĩ no nĩiguire nĩ ndamwethire rĩu arĩa nao nĩ arata mũciĩ wa gũkũ gwa cũcũ koguo no megũka mathiko na nĩo mekũrũgamĩrĩra kanitha na kĩtwa magĩthoma kanitha ũmwe ũtithira mami ũguo ngari-inĩ rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ no menya no nginya ndũng'ũ akorwo gũkũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ haiya akĩona mũthuri ũngĩ hau mbere akĩmwĩra tondũ nake matiĩrĩgaine nĩ mĩaka mĩingĩ na akĩnjĩra ndĩrona tarĩ we ũrĩa ngĩmwĩra tiwe kĩnjĩra tiwe tondũ wake ngĩmwĩra niĩ rĩ ũrĩa tiwe ura ndienda gũtinda ngĩkĩmwĩra ndũrĩ wamwĩra nĩ muonanire tiwe rĩu akĩnjĩra hayo tiwe ngĩmwĩra ũcio tiwe thakame yakwa nĩ arega ũcio tiwe twathiĩ akĩnja hiya na ngati nĩma nĩ ũkũmenyaga tiwe tũkĩhĩtũka mũthuri ithuĩ twĩ ngari-inĩ rĩu twakinya rĩ rĩu twĩkora baba kora mami ũcio waku ũguo manyona rĩu nĩ tondũ wa wendo ũrĩa manyendire naguo rĩu tionde moke mambia njũria atĩrĩrĩ ke makui ke mũgaine Ibo ukatari horo munene. Ibora rĩu niĩ tũyaine na andũ ao rĩu tiga rĩu nginya andũ otao nĩ mokĩte rĩu nginya
brother cia baba nginya riu guka niwe wiho cucu ria ndwitwo ndariho riu nginya guka ni twagicemanitie nao riu makimaka kai ke makui ngimbera aya twaine nao muno tondu-ini kao nditiraga akimaka baitha nginya cucu ria ciarite mami ni amakire akiuga nie ke ndikari ai thakame ni nditu kwi mai agikorwo ni wethire andu anyu nyuma ndamethire na ngimona na ngigua ngoro yahuruka tondu ndieragwo na ndiatwaragwo ngono ni yahurukire ni etikirire nginya thaa ici ni akorwo etikirite wow ni akorwo ajetikiritie ni wega gikorwo mutiaruire mundu gwitwo Susan Gatia ndona ni agiuka thengiũ muno he mundu utoĩ depression kana uria depression yukaga kana hihi symptoms cia gukorwo ena depression na tondu we ni uhonete na ni wina experience ri na tugaga thini wa tabari ya riri mweru ri thutha wa kumenya karugano gaku na ruo ri tuhonie ngoro we wengi ingikorwo ikigerera ruo na thini wa ndagika iria itigarite ri ndenda tuhonie ngoro tondu tutiendaga tu kumenya rugano ati tutigire hau thini wa tabari no ri twendaga kurumenya na tugateithia mundu symptoms kana signs cia gukorwo mundu ena depression ni ta iriku ndenda tukorwo tugiteithia mundu uti ciaku tondu we wina experience riu kira gituma mundu amenye ena depression amenywo ti amenye mundu ena depression ndamenyaga enayo aca ni kumenywo amenyagwo enayo no kiria mundu iguaga ri kindu kia mbere ni iguaga ndurenda miario mingi ona mundu ria mwaria muno kana ni akira na wamutindira muno kona ni arakara nginya ndora mataraka tau nie gukurakara kwa korwo kunene nani nginya thaa ici nie kurakara ukwa wi kunene nani ndukona ngirakara uguo no ni wakora undu ni woka na ni wanjia kurakara kaundu kanini gagakurakaria na ugikorwo wi hau ndi uraigua kindu kia mbere igua kurakara na ihenya ona mundu akwariria ndurenda story nyingi ndurenda gwikara we iki mundu ucio igua wikara iki tondu andu angi ni mamunogagia muno na ndio ni meciria make mako memanyite riu iguaga ni maihuru ndurenda kuongererwo kindu kingi ni ihurite ka mundu ucio enda wikare wiki mundu ucio ndarenda kwaria na andu mundu ucio na wika tu maundu ndio ni ndathia wira nginya mundu oka na ni kumwenderia mwenderia ngaigua ni aranogia akinjuri ukana kitu fulani ngarigwa njuririe ciurio ni unauza nje niki na nona ni biashara nginya mwana wira oka akaigua nginya udi ndiracokeria customer karigwa niki ona ndimu yo uguo riu ugakora mundu ucio ndarenda kwaria wa mbere ndarenda kwaria muno na andu mundu ucio arigwa ikare ario wiki mundu ucio nginya agiko ni wira araruta ndarenda aigua tu wiguaga tu guikara uguo nduraigua unogereire wacoka ukaigua ni urarigua ugathie toro no ndukomaga wiguaga guikara uguo nginya utuku ndukomaga wikaraga uguo koguo menye agiko ndirakigua uguo ri nyihanyihia meciria tondu irehagwo ni meciria tondu kau kakurituire tha mundu ucie nake na warie nake na muno ndungata cia Ngai nicio iteithagia mundu iteithagia mundu muno koguo ni wega ungikorwo ndi ureigua wina gathina karakugia witikire gwetha mundu wa gucia nake nigetha undu ucio ndugae gukinya hau ha depression ti njega ni njuru ikuonagia wike maundu moru matari mega koguo giko ni ureigua fiu ndurenda ona muratore waku ni uraigua agikunogia ndurenda kwaria nake tawe menye muno kaundu kau karakugia takarekie agikorwo ni mundu urakugia tarekania nake no tigane nake wikara muturire waku utari muturire wa wikara ndugaikara muturire wa mundu ucio ungi aca undu wa thi no mundu wa thi he mundu wi hau uhinyiriirio ni wendo kana almost akerid to arenda kwiyuraga arenda kuigua no enine araigua na rundu ngi atigitie thino because you overcame this mundu ucio niwe nake ndenda tuko tukiariria nigetha nake tumwire ungihota atia kwigiriria kwi protect yes kindu kinde ingenda kwira mundu ucio eho uragio ni wendo wendo ni mwega tondu niguo twatigirwo ni Ngai turi twendage mundu ucio ungi toria wiyendete no kiugo-ini giki wendo ri no ikuhinyiririe kira ungika nigetha undu uyu ukweherere ri tutue we niwe wikuo wikara muturire waku utaguthironya atiriri
Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩwe atũma wigue ta ũngĩũraga rĩ, wona wakua rĩ, mũndũ ũcio ndanakua, aca. Mũndũ ũcio nĩwe wakua, we athiĩ na mbere na mũtũrĩre marĩa arekaga ndagũtiga gwĩka, tondũ nĩ wakua. Atĩ kana nĩwe ũraga wakua uge atĩrĩrĩ, tĩri ũndũ ũikũrũkio wiki, nĩndĩrakuire nĩ tondũ wa wendo, ona niĩ njikũrũkie itũthikwo nake. Ũguo we nĩwe wĩna thĩna, ũgũthikwo, ũgũkua no thikwo, na maũndũ marĩa arekaga eke ũmo. Kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ wendete mũndũ rĩ, nĩ normal. Wendo na kwendana nĩ normal. It is normal. Gũtigwo na gũtigwo ũterĩtwo. Gũtigwo na gũtigana rĩ, no normal. Andũ nĩ matigagwo, na ti hĩndĩ mambĩrĩria gũtigwo, mambĩrĩirie tene. Koguo tiwe wa mbere. Angĩkorwo niĩ ndĩ haha rĩ, ngũmenya tiwe wa mbere. Na mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere. Na o ta ũrĩa kwĩragwo nĩ Rais Kimwainire, atĩ kĩrĩa gĩkũrũ harĩwe rĩ, He mũndũ ũngĩ nĩ kĩniũ. harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩerũ. Koguo ũcio nĩwe ũrakũmenire, no harĩ ũngĩ ũtangĩkũmena. Na makĩria Ngai. Ngai ndangĩkũmena ithuothe, Ngai akorwo twendete ithuothe. Ũcio ũrakũmena no ũcio ũngĩ, ithuothe Ngai nĩ atwendete. Na hatirĩ kĩndũ gĩa bata ta kwendwo nĩ Ngai. Wendo wa Ngai nĩ mwega, nĩ wa bata mũno, kaba kwendwo nĩ Ngai. Ona ũkĩingĩraga wendo-inĩ ũyũ ũngĩ tondũ tũkĩrĩ o mĩrĩ-inĩ ĩno rĩ, na tũrĩ o thĩ ĩno rĩ, na maũndũ marĩa mekagwo gũkũ no tũrakĩenda gũkorwo na ithuĩ tũkĩrĩ ho rĩ, makĩria rĩ, igaga Ngai mbere. Ona ũndũ wa kũritũhĩra rĩ, ona ũkĩingĩra ũndũ-inĩ, na airĩtu, ũndũ ingĩenda kwĩra kwaca mũno airĩtu, ndũkanae gũkorwo atĩ ũraikara mũtũrĩre waku nyenye tondũ wa mũndũ. Aca, ikara mũtũrĩre waku. Na ũhoro wa wendo-inĩ ũguo twĩragwo rĩ, no matigatiga kuga, no hagoka aingĩ na ingĩ na ingĩ, na ũguo magakwĩra. Koguo ũkĩingĩria thĩinĩ wa wendo rĩ, kana ũkĩingĩra rĩu hau ũrekĩenda kũingĩra rĩ, tamba wĩte kamũcemanio thĩinĩ waku, ũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩma ũmũthĩ, tondũ ũrĩa kũrĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, mũndũ ũyũ nĩ twaingĩra, nĩ twambĩrĩria karũgendo gaka ũguo. Kangĩgathiĩ na njĩra ĩno ĩture rĩ, ngeka atĩa, ũgacoka gũthiĩ atĩa, nĩ njĩra ngĩ ngatema kana ngaikara hau kana ngathirĩra hau. No aikara ũrorete mwena ũmwe, atĩ ugage atĩrĩrĩ, niĩ wangĩndiga nĩ ndakua, wangĩndiga nĩ ndathira. Aca, ikara ũĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kwendwo na nĩ kũrĩ kũmenwo. Nĩ kũrĩ kwendwo na nĩ kũrĩ gũtigwo. O ũguo akwendire no woka mũthenya ũmwe, akorwo akenetio nĩ gacuĩrĩ gaka gakugu ohete, ũngĩgakambũra nĩ akona tiwe. Na agũtige. Ũguo ũikare wetereire nĩ wendwo no ũtigwo. Tũgũtũra hau wendetwo. Aca. No gũke kĩũndũ. Ona gĩkĩaga gũtiga ũguo na akue. No ĩgũkua nĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩũmenyaga nĩ athiĩ. Ndũĩ no ta ũndũ ũrĩa. Nĩwe ona mũndũ agũtigĩte no ta nĩ ahera. Hena ũtiganu tondũ rĩrĩ kwĩ hĩndĩ ũgakira hihi ũmuone handũ ũguo na mũndũ ũcio. Nĩwe athiĩte. No athiĩ na athiĩ biũ. Ũndũ ũtakamuona. Thĩinĩ wa kĩrĩ nene, ona Nairobi ndũĩ no nene. Nairobi no nene, ũtũũre ũrĩraga. Mũndũ ũgwĩtwo Petro ndona akiuga atĩrĩrĩ, kwĩragwo love is a sinner but hate the sin. Imagine korwo aroraga maũhũthũ kana mehia maitũ, no hihi ũngĩrũgama mbere yake. Lord have mercy. Mũndũ ũgwĩtwo Charles, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo David Kama araiga Ngai amũrathime mũno Pastor David. Nĩgwatũ akiuga nĩguo etagwo Susan Gatia nĩ okuona thayũ. Ũcio andĩka kwanja Gĩikamba nĩ okuona thayũ. Thengio mũno. Ona ithuĩ tũrĩ okuo twĩna thayũ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Yune wa Boy ndĩrakĩona araiga very true, aragĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtwĩtĩra mũndũ ũgwĩtwo Joan Mutugi, ngakĩona akĩnjia show ikomoto na araiga athikĩrĩirie mũno kwanja hau ha wendo. Nĩ rĩu Yune wa Boy nake erekeire hau rĩu, koguo hau no nginya akorwo all ears nĩgetha akorwo akĩmenya ũrĩa angĩhota gũkorwo agĩteithĩka. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ hena andũ ũrathiĩ na mbere na gũteithia, na hena andũ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtara, na hena andũ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩerimisha. Thĩinĩ wa thabarĩ ĩno yaku rĩ, wanjĩra kũrĩ na arata makoretwo matarĩ mwena waku, kũrĩ arata makoretwo marĩ mwena waku. Rĩu ũhoro wa arata naguo ũngĩwarĩrĩria atĩa generally? Ũhoro wa arata rĩ, angĩkorwo mũrata nĩ ũrona mũtirateithania rĩ,
eka fatho yaku tondu ni umenyaga ino ni thu na no endie anytime ukamenya njira uri ukumegera no murata ndumenya umutu wa murata no ti murata wende oka kiundu ri niguo umenyaga mundu uyu ri koguo kai akoragwo hana ati hindi niguo umenyaga mundu ucio uri akoragwo hana na arata ti oru niega no ni wega muno kumenya murata waku no mumenya ndumemenyaga ndira murarianira kana ndia mwina gikeno umenya ria wina mathina niguo umenyaga murata wako ari ni muthemba u na rata niega ti oru gutire mundu ngiture wiki atari murata tuture na thu theri ugitwa na thu theri ni wathira arata niega no arata ri ni wega ukimenya murata waku ri ni muthemba ti arata othe arata no ngakena ngakiuga atiri no na thaici uguo na igua Ngai arandwara handu hangi handu Ngai akinya amenya riu tondu no akimumenya reke ngui arata ngieru na arata aria ahete thutha uyu ri ni abata muno nega marakumiriria no hano uguo wikuo ugathio ngiakwira no uguo uratungata Ngai gukira mbere no hano uguo riu magakumiriria makuonia atiriri uguo rekire ri tondu itua riaku ri ikara uguo hana no riu uracoka gakwira ngaki ayikwira maundu ma gutura ri tina no murata waku wi ni akuwi makiria yo uguo ri no indi urari na thina ndangira ndarakumenyaga riu no akimenya uyu ni murata muthemba u indi no akimenya murata ucio ni muthemba u Ngai ni ka kiundu ayigutwara riri-ini ungi angiona aragutwara riri-ini ungi hena mundu urakugucia ri no nginya are kiundu nigetha utigane no urakugucia nigetha gutware kuria arenda niguo riu kaba gukorwo na arata marakunyita guoko ugithie na mbere murata ucio no ngiona thina niwe wi hakuhi nawe tondu aragwa ati murata ni wabata ukira mundu wa nyina na mundu tondu wi hakuhi nawe niwe ukumenyaga makiria taru thaici ngiona thina thaici we niwe wi hakuhi nani aria mekuraihu ri matingimenya maica kuigua ona ringi agwire ku studio namenya we niwe wi hakuhi niguo ni muno mundu kumenya arata how does it feel gukorwo wina arata marakuyu kana marakuwi tuge example uguo marakuwi na kiremba kana ona andu makurigiceirie marakuwi na kiremba na some of these people ni maragukondem yani ni marakugukirira ni maraigua this is not what you are supposed to do how does it feel how do you overcome this undu ungihota ku overcome atia kuweherera kana ungi avoid kuweherera uri ungihota kurwa na mbare no tono tukimitire mbara hau no Ngai ateithirie mundu ha ni hoye Ngai muno aguteithie kurwa mbare no tondu nditu reke ngwire urauma haha ugiciria ati ni hindi waruga haha hutheri wakwa ni uharituru haha no woe mukanda wicurie ni haritu muno no Ngai aguteithirie kurwa nayo tondu akwa ni ukerwo ciugo ukarigo kai no guo no we akwa kiundu ginyoka mwe Ngai kio tumitwo ni ngoma uke unyarire we indi rona andu kenera ati undu ucio ti thaici ni uranyona ndi muoyo urenda kunjira kiundu no Ngai ateithirie mundu kurwa mbare no mihotane na wira Ngai we niwe munduiriri na we niwe gutuma hotane maundu-ini maya ukawaria riu ni njagwo tondu ungithie hota mundu ona ni ukurwa ya mwiri umiro ukatucemanie tuonane tuno ungika no igire Ngai we ndwirira reke riu ni ngire ki ana Elisha rira thiete mbara ni Ngai ndwirira ino ndingihota kumira tondu ni ndi munini ri ndumanira aya ningi gukungira ni ndi wiki Ngai amatumie amen na tondu rona mathaa maitu turathie uguo tuthiete turikiriirie mundu ugwitwo Aizongesh ni agioka emitambo-ini asante sana arakiuga Githurai 45 mundu ugwitwo Aizongesh asante sana Damshe mwari wa Ndung'u na ni mundu ugwitwo Yuni Wambui uragikuhurira ruhi na akiuga ni moto sana mundu ugwitwo Rose Praise agakiona akiuga ati mucoki wa honeymoon guku ugukari ni oke atwire na ni akiona mundu ugwitwo Yuni Wambui ni arathie honeymoon koguo maundu mothe makiri omega mundu ugwitwo Damshe mathaa maitu marathi o matengerete o wega ndenda ukorwo ugitutariria o hanini tu uhoro wa difference between religions as in within wa Gikurino utiganu wa ukorwo within wa Gikurino na thiini wa tari gugu ratungata tari Mukurino nigetha
ucoke utwire ndondo ucinyitithanie maundu meru na mundu gwitwo Winfred Baragu nioka Baragu ne ngurigagwo wiku no wega gugicerera utigutira thengio muno aizone ndona we githurairia 45 asante sana atiriri turari uhoro ndenda ututarie tondu mathaa maitu ni mathira utiganu wa gukorwo gitungata wina gitambaya na gutungata utari gitambaya yes how does it feel riu tigana na uri andu mararia tigana na uri andu moe tigana na condemnation na matua ma andu riu we matua maku na Ngai ri how does it feel what is the difference riu ni thini wa gutungata ndina kiremba ri na gutungata itari ri wothe no utungata tondu kiria gi thini wakwa ri no kio no kiremba ndirarutire no kiria gi thini ri no tungata uri wi thini wakwa ri no guo na by the way ni ndiraigua ndi sawa biu ni uraigua ta wari uraigua ta wari hinya ungi mweru riu uguo niguo riu ndiraigua ndaigua ndina hinya maita hinya wa gutungatira Ngai makiria Roko riu ni menya riu kuria twa ni kuri kumutaratara na guku kungi wagithii no kuri mutaratara okundu no bata no kindu gia batari ni gukorwo atiriri uria utungataga ri niguo guo ni witikire ni utu matua ucoke witikire ni gutungata riu makiria moguo koguo hatiri utiganu utungata no Ngai ni umwe Ngai umwe Ngai no umwe riu gutungata ndatungata biu ona makiria biu makiria wow God bless you tondu wa gutwariria tondu ratwaririo ugitutaraga ugitwerimishaga ugituthomithagia na ni turakena muno na mathaa namo makira batietagira muthamaki ndirenda ukorwo ugitu nigetha ngo ngikuhe kanya kega tondu njui na macambiki maku nigetha ukorwo nguhe kahinda kega ga kumatambura hindi wengi ndia kuheire na ndirenda ukorwo ugitwira ciugo ciaku cia muico generally nigetha ukorwo ugitwira atiriri urenda atia na urenda gukorwo yani muturira waku after that ri urenda gukorwo ugithie na mbere atia yes uni haria nditha icio guo ndi sawa na ini ureciria kwambiriria undu ungi undu ria ndireciria gwika ri gutungatira Ngai muno na guthie na mbere riu ndia kwira ndambite gutiga horo wa wini ndienda gucokerera wini-ini biu makiria uria ndainite nyine biu ni njui Ngai ni akuhe hinya na ni akuhe favor yake ngeina ngingira wini-ini ucio ungi na riu ni haria ndi ndigite kuhorera he Jesu ndigite wikara horeire he Jesu na kuigwa gitungatira Ngai uguo hana oigo gutungatira Ngai uguo hana na thina mbere no tungata-ini ucio wa Ngai ndio mundu ari mukurinu ndio na mukurinu no mundu nikire no koguo matua maria mangi gutua thutha uyu ni ugutwira matua maria ngutua thutha uyu ri ndio no ngakimwira okay no ngakimwira no ngamwira hinda riu riakinya okay na ici ni gutungatira Ngai amen ndenda nguhe kanya gaka ukorwo ukigeithania ukigeithania thiini wa arata aria aku othe na ndirona he mundu wi haha urakwandikira ndikiwe kana niwe wina thiri wake ndikiwe ndikiwe kana ni kagukita guku na thiri ndiye no anjirire araiga ati pay me what you owe me niwe asa tinie ngwiciria ni mundu wina gathiri gake na hau na ngwiciria platform ino ya Sky Cable tio platform ire yagiriire aiko he mundu wina gathiri gaku na hau tafadhali we urandika urihwo thiri waku guku ni gwa Sky Cable TV Kenya mitambo-ini na tabarira ni ya Wanjiko wa Kamitha na ndigugiciria ni ndina thiri wa mundu ndinaguo na ko ndikire na thiri ri tutingigitaniria haha tondu ndingikurihira comment-ini na ndungirihwo ni comment anyway koguo kabonge ngorani ukinjitia kona nie ndina thiri oni ayo no one anything koguo kana ikowe na ndukire na thiri ri uyu rakiandika guku arihwo thiri wake ri this is not the best platform anyway
reke ngwerimishe ndikwenda kumenya uria etagwo I don't care kogua ndaiga this is not the best platform ya gukorwo gitia mbeca ciaku aikona Wanjiku wa Kamitha just come in person etia Wanjiku wa Kamitha mbeca ciaku na ndigwiciria nie ni ngoro na thiri wa mundu na aikona ndi hau ri andika uge ni Wanjiku wa Kamitha aikorwo ni mundu ungi ukire guku mitambo-ini ri mutiacemanirie mathire-ini mitambo-ini mukore inbox yake o mwitie mbeca iyo ni gukorwo wi no njugire ni ta kunyihirwo ni gwiciria I think ririo gukora mundu thiini wa broadcast umwitagie mbeca ciaku na mutianeanire gwa Sky Cable mitambo-ini it will not help you anyway so just look for another better thing than a petty thing gukorwo gika mitambo-ini anyway ri tondu mundu no agiciria ndamari ciukire guku na thiri wake no ni wega gutheria tondu wa mundu aukire mitambo-ini etia mbeca na ndamari ndari thiri wa mundu it is very bad anyway kabisa it is not helpful it is not helping you and it shows nothing riu koguo dikioi no retio na ngikorwo ni ri ukiandike hau Ciku wa Kamitha nengera thiri tondu no ni tabarira ya riri mweru no ni wega ku clarify it is good to clarify to people anyway that is nonsense na ni uru muno mau ni mahitia manene muno mundu ugwitwo Damaris gukuheaga kanyo geithia ngwenda gu clarify hau tondu riu mundu ri akiandikire nengera thiri wakwa broadcasting na ni Damaris wi guku na ni mugeni witore no ndo maitho na Damaris aguthiete ku nena thiri aguthiete na thiri wene it is very bad macoka rungi makore maiga ona Wanjiku wa Kamitha ucio na thiri we ni wareirwo mutharabaine na clarify rege na njokere this is not the best platform ona kono ni twakombaneire na hau ndikiuka gwitiria mbeca haha it is irrespecting yes no ni gukira andu mega thina ka depression anyway no kohi watwira andu ame depression meka to maundu fane so we never know whether it is depression mundu gwitwo Damaris reke nguhe kanyo geithia rataku no cio ratheka bumbo gwa ni wega gukira clarify Damadare na thi aya ikati geithia rataku no kigeithia Rahabu tondu athekete agathira Rahabu ne ndakugeithia wina wa boy Yune. Oh, ni Rahabu. Ni wega gukirarifa Rahabu nduri thire guku. Ndire na thire wa mundu. Na uri wari ho ni wareirwo ni Jesu mutharabaine. Amen. Uri tire thire. Asa. Ningiona angikora hakire na thire ri. Riu wega wekira mundu ri na thire wakwa hana. Ni na ndabati uka gwitiria haha riu ana ngino wikorwo wina thire no thi hari ukigure gathiti ucoke uriganwo ni kuriha mundu ni ariganagirwo wega mundu ukira mundu wina gathire gakwa no na njira iria kiagirire no ndinakiugo ati ndina thire wa mundu tondu ko ndina thire wa mundu angioka hakwa anjire ndi hathire wakwa asa ndire na thire wa mundu ugo kienda ugeithia macambiki makwa ni maingi mai riu ngwambiriria ui mageithagie nyambiriria na my bishop ni Jane aratwirorera Osho Patrick ekure mwena wa Kayore wow etagwo Bishop Buru wa Revelation Power of God na mutumia wake na family yake yothe na andu othe ya kanitha ndamageithia muno na muhunjia ucio gwitwo honeymoon tego honeymoon ni murata wakwa honeymoon mucoki wa honeymoon haya ndo ari wa ndo gwitwo ruci ndari wa murathi honeymoon ku honeymoon gwetagwo othe ni kwenda mogiuke guku nigetha nao magitwe ciugo cia moicio mahete ni by the ni eri ni mateithĩtie ngoro ĩno yakwa muno na ni mamihonetie ironda ciariho koguo ngake macokeria ngatho na ngamageithia me haria mari othe na family ciao na kuria mundu atungataga njoke ngeithie timu iho Team Love Jesus ndororagia atirire Team Love Jesus Mwaura wa Embakasi mutikwenda mamu wanyu Team Love Jesus wĩtongoretio nĩ Dadi ũgwĩtwo Mwaura wa Embakasi Liz Macha Edua Mwiki Jose Governor othe nginya Edu Odi wa Nyandarua ni aingi muno Mary Macharia othe tukoragwo ku othe ni ndamakimageithio othe na ndimetugicemanie Sunday na ngigeithia macambiki othe AFB awini othe Rosi uyu wa place othe nginya tata Monica no muthe ndinamuona tata no korwo ndari araima thabari na kigena thabari njega na ngeithie baba ari okuria Moro tagwo John Ndungu na ngeithie
aria othe maranyona na tata ekuria ndandora so niwe gutwikite ni anyitiriire muno ucio niwe muciari wakwa wa guku na ngakena hindi ndi hau hakuhi nake ngakimageithia othe. Okay. Thank you muno ndenda korwo kiuga uhoro nigetha tukorwo tukihinga broadcast ino na no wega tondu mathaa maitu ni mathira ngakira ngacokeria Ngai ngatho muno tondu wa wega na utugi wake na ugahoro no twire tungikuona atia tungigu-promote atia tondu ni njui na nyimbo ciaku nigetha tukorwo tukiumira thiini wa broadcast ino. Ungienda kunyona ni support wini-ini wakwa uguthii haria YouTube one usearch Damaris Wanjiku ukunyona hau ndina kiremba na ukisubscribe hau ugo nyimbo ciakwa no ngukena muno na njue Ngai akurathime. Ugithie FB wethe Damse mwari wa Ndungu Tieri nikungora hau ndire na kiremba no hakiri ngi kiruta wi ndina kiremba no ndigitagwo uguo ungikimiona no yakwa. Yes, na wathie na mbere guteithia gu subscribe thiini wa YouTube channel ya Damaris Wanjiku. And God bless you. Ntwakena muno tondu wa guka na ndacokia ngatho muno tondu ni twa clear the air. Etagwo clearing the air where it's supposed to be cleared. And God bless you na nundu wa gwathika ringi na Ngai akurathime twacokia ngatho. Thank you muno muroreri wa Sky Cable TV Kenya kumaria cihandire o thaa 4 na ndagika 5 cia kiroko nginya riu ciarikia kwihanda thaa 6. Ngai wa muya kurathime muno Ngai wa muya gwike wega ndacokia ngatho nundu waku we na unyitaniri waku na inyuothe mwakorwo mukikinyaniria ndomiriri cianyu ciothe cia kurikingira guku. Ngai wa muya amurathime waita na thoma ndomiriri yaku ondekere muno na we ndathoma ndomiriri yaku ni gukorwo ni ndamiona. Ngai wa muya kurathime na Ngai wa muya agwike wega. Ni tugushukwa wa kabitha guku ni gwa Sky Cable TV Kenya na ikondo na like page ito tafadhali uririkane ulike. Ni ndiracokereria thaa 8 tuna mundu ugwitwa DJ Pati na mugeni witu thiini wa gospel mix ya Shabik. Ngai wa muya kurathime till we meet at 2 p.m. God bless you. Na wapenda na Winfred Baragwa igate ni ekurira araririo ni